ceceni ya Inoro TV. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithio muthenya uyu mbura iringite thi nginya guku Nairobi na kundu kuingi muno matura matiganite ni kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa ithatu na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. Andu a nyumba imwe mwena wa Mukurwe-ini kaunti-ini ya Nyeri maugite matiguthika mwiri wa mwendwa wao uria wiriga kuragwo thiko inya thiru o nginyagia riria mutwe wake urioneka. Julia Gathoni oragirwo ni andu batoikaine thiko inya thiru aria macokire gwithara na mutwe wake na riu ariu na andu a nyumba no marenda thirikari mateithie kuwona niguo mamuthike. Mwariso mohoro kuma mwena ucio wa Nyeri etagwo Martin Munene na ni aratariria. Itora-ini ria Meiri Mukurwe-ini kaunti-ini ya Nyeri mucii kwa Julia Gathoni uria woragirwo thiko inya thiru ni andu matoekaine. Andu mekinyitie gucakaya na andu a nyumba no ona kuri uguo mihang'o ya kuhaririria mathiko ndirathie na mbere gwa kahinda gaka. Gitumi kiri kwaga kwa mutwe wa mukui uria worirwo naguo ni amwiki ngero eno. Muthenya wa Saturday rucini nirahurirwo thimu ngiro my sister ni oragirwo tuko na arengo kiongo na kiongo giathie. Nitacokire ngioka guku na ngikora titherwo uguo noguo kuri twikora kuri oragirwo riri irite thakame na twikihoka rugano kwa mwiritu uria wari gukura weritwo athie ire na kimako kinene thutha kwirwo maitu itu ni arengetwo kiongo na gitire kuo. Ni twagiukire guku na tugikiona na nima wari uira nitwonire gutire kiongo ona kwa ihinda riri kiongo kiu gitire kironeka. Andu a nyumba na andu a itura makauga ni matuite matua ma kwaga kumuthika nginya mutwe wake woneke. Na ni hari na ruo. Na ni hari na ruo. Kono no kionekeri niguo tungienda. Nigetha undu ucio rihingirire na ngoro citu ciganire. Na ona gutuika njuragano ino yahanikire thiko inya thiru gutire mundu ona umwe wikitio ngono. Ona gutuika maabitha borithi ni mekinyitie na kwanjia mihang'o ya gwetha kiega kiu micii iria ikuhiriirie no aikari marenda mone ekwirwo makinyitwo. Na gutire ikinya tuonete rio etu nitungihoya turi ta itura twerwo ikinya ni thirikari at least ona kono suspect umugikorwo anyititwo kana uria magikorwo monete uthuthuria mekite makorwo magituhe utheri tondu itura tuikairite o uguo gutire mathiko tungibanga na nitugwikara na kiago tondu na utima ira utungiruta tondu aroka muci uyu andu itura riri ni mamakite ona ongerereka itura riri ni urakora kinya atimia marauga ati uria marokira gukama batigora gukira gukama to mone areciria ehi uragira baitu ituri ni aguka amuhithukire utukuini so turakihoya thirikari aikari aya magatariria ati maraikara na guoya na makongerera ati ngoro ciao ikahona mahota guthika mutumia uyu wa ukuru wa miaka 82 uria kuratuika aya gukorwo oragirwo kumana na ngucanio cia migunda. Maabitha a borithi maugite no megutwarithia uthuthuria na mbere. Uraga mundu ta nyamu kurenga kio mutumia mukuru urona miaka iri atigitie thino no miaka minini ugo kamuraga ringire ngirarure indo cia thi iria ithiraga tona ikono mugunda ka kindu kingi itingituma urage mundu. Andu a mucii uyu na aikari itura riri maroria thirikari itengerie uthuthuria na oho makahoya ati kiega kiki kia mutumia uyu kiria kiraga ni gikuoneka nigetha mahote kuhaririria mathiko na ngoro ciao igie thayo. Handu-ini ha Inoro TV ndi Mukurwe-ini kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Niwega muno Martin Munene ni undu wa ripoti iyo yaku. Bunge ya bururi ni hetukitie mendekithia ma budget ya mwaka wa 2023 na mwaka ukite iria rugamire ciringi trilioni 3 na bilioni 600 niguo kuihuria mathenya ma kigina maria mari budget-ini ino. Thirikari ni gucungiririo gukomba ciringi bilioni 720 kimanjika kinene gigikombo kuma kuri akombithia a guku bururi-ini. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ni aratariria.
Mutaratara wa guthondeka budget ya thirikari ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 no urathie na mbere. Riri riboti ya mendekithia ma budget ino matamanitio bunge-ini ni muikariri giti wa kamiti ya budget na ugayania wa mbeca Ndindi Nyoro. Budget ino irugameire ciringi tiririoni 3.6 gatagati ka mbeca ici tiririoni 2.4 ikuhuthika mahuthiro-ini ma thirikari. Riri bilioni 769 tu ikuonererio mibango-ini ya uthii wa na mbere. Kigina kinene gikuma magoti-ini riri ministry ya kigina itanyite kungania ciringi tiririoni 2.6 marihi matiganite maria marihagio ni thirikari na uteithio kuma nja wa bururi ikuhura budget ino njeki na ciringi bilioni 378 riri ciringi bilioni 720 irabatarania kuihuria kiondo giki. Ugukiri uguo thirikari egucungiririo gukomba bilioni 521 kuma guku bururi-ini nacio bilioni 198 ikombwo kuma nja wa bururi. Ministry ya kigina igaire thirikari nene tiririoni 2.2 bunge ciere ikagairwo bilioni 40.4 ruhonge rwa igoti rukagairwo bilioni 23 riri wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari igairwo bilioni 7.7. Budget ino ihariririo igithingatithia mathina maria bururi uragerera hamwe na maruru ma homa ya COVID-19 hari utonga wa bururi, ng'aragu, kuongerereka gwa thogora wa muturire hamwe na kwambatira kwa ucenjania wa dola ya Amerika. Ministry iria ire na mabataro maingi na mibango ya ukuria nicio igairwo kigina kiria kinene hamwe nacio ministry cia githomo, ugima wa mwiri, hinya uria tuhuthiraga hamwe na ngirigasha. Kigina kia NGAAF nikiongereirwo na bilioni 1 riri kigina kia ukuria wa mathukuru kiehereirio ministry ya githomo na kiritumagwo imwe kwa imwe kigina-ini gia CDF kiria kiongereirwo nginya bilioni 53. Oho bunge ni yeheretie kigina kiria kigayagirwo university cia andu kiumbe. Kamiti ya budget ikiendekithia arutwo aria mararihirwo bithi ni thirikari matigatumagwo university-ini cia andu kiumbe akorwo kuri na mieke miganu university-ini cia muingi. Ikinya riri ririgireirwo kwarahura university cia muingi iria itindikitwo ni mathire. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Niwega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Family ya ciana igiri cia cukuru wa muthingi wa Makongo mwena wa Delview kuria Gatanga no ithite na mbere na kuhoya kihoto gia ciana ciayo kana ciana ciao ni gukorwo gigithingatwo thutha wa area cio kuguthwo ni ngari iria kurekwirwo ndereba aya gukorwo ari muriu. Maya maritio hindi ya igongona ria kugira ciana icio horo mwena wa Ikuyu Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Ngujiri wa Wambugu mwandiki wa mohoro ari na horo cio makiria. Nĩ igongona-inĩ rĩa kugira uhoro arutwo eri aria ciumia ithatu hetoku meriga kuguthwo nĩ ngari na gukua mwena wa Delview. Aciari a ciana ici iria nĩ Ian Mwangi na Precious Nyambura ni maratucorera mbica ya uria ciana ciao irahanaga. Wamekuwa watoto wazuri, kwa nasaidiana na wao. Hii pigo imekuwa pigo kubwa sababu wametuacha wakiwa watoto wawili pamoja, walikuwa wanapendana sana. Ian alikuwa kwanza kuwa mwanajeshi na ndio alikuwa ameingia hata kwa scout. Na Precious alikuwa nataka kuwa sister wa kanisa, hata alikuwa very active kwa kanisa, na yote tuseme ni ya Mungu. Mwena-ini wao atongoria matiganite makihoya thirikari gukinyukiria matereba aria maratwarithia ngari maria revi makinya mahiu ma kiwatho. Mtu ambaye ameua na gari huwa inachukuliwa tu kama ni causing death, driving dangerously, lakini tunataka zingine sasa zibadilishwe, manake case kama hii, this was pure murder. Why are you keeping drunk drivers? Because when you talk of a drunken driver, it is not a one-day affair. A big mess in Mount Kenya region. Hizi pombe za vipango, muko na mtu dakika mbili ameingia mahali na tayari achalewa. We want to say that this must stop. The law enforcers must stop this because we have done everything possible. Na kuona kuri mwana ungibiriga kuguthirwa kuhina ringiriro ria cukuru uyu ihoya ria guthondeka footbridge na rio rigiikio. Maybe a footbridge is constructed for the safety of our children. We'd really appreciate it, and it will go a long way for saving the lives of children. Handu-ini ha Inooro TV,
njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Na riboti ĩyo ya kuma mũno ũcio wa Mũrang'a nĩyo ya Ngũnjiri nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ o ta macio kwamamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na mũndũ ũratereba tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa mũthĩ ti ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambui kana Mike Jenga, na mane ndagĩtarĩ Njenga kana Kĩnuthia wa Njenga. So nĩ Njenga igĩrĩ ci studio, na rĩu ngwambĩrĩria na Njenga ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo Mike. Mike kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũndũ ona nini. Yes. Kengwĩre kurĩte gethĩ gakongoya. Ndakwĩrire iratirĩrĩ. Na no ũraugire. Gũtirĩ kũndũ mbura ĩracario, Ngai akoragwo nayo, ombire mbura ĩrĩa yothe tũkũigania, na kĩũmba kĩrĩa gĩothe nginya riũa rĩa kũigana. Nĩma. Atua kuria mbura-rĩ, anindaga ndagĩka ĩmwe kũihũgia thĩ. Reke ngwĩre, na ndahoya mũndũ rũtha. Aca. Ndakwĩra nĩ mĩtĩ ĩkĩgwĩte. Na tũtirĩ rũkobero na ithuĩ tondũ wa rĩrĩ. Tutinakorwo tukieheria drainage citũ. O ũrĩa andũ manyuaga makanyuguta thoda makanyuguta mĩcuba, hatirĩ handũ tũrakorirwo twathondeka drainage citũ. Koguo ũrakora maĩ nyingĩ nĩmo macio, tĩri gũtirĩ handũ ũrutĩtwo. Na ndererwo kũrĩa umaga mĩena ĩno ya kũrĩa Kamauigaga werũ tarĩngi, mĩtĩ ĩgwĩte kũgwa nginya bara. Mĩtĩ ĩgwĩte ĩkathũkia nginya thitima. We no na nĩgũcenjagia in a day, mũthenya ũmwe tu bũrũri ũgacenjia na ũgakora koguo, na ũguo noguo ngwĩciria mũtũrĩre ũkoragwo hana tondũ wa rĩrĩ. Yes. Ũgaikara handũ wĩnyitĩte rũthĩa, nĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo. Ngai agoka tu mũthenya ũmwe ũkona mũndũ aruta matatha. Nĩguo ndĩra Sam Kĩnuthia mũtigaire ainire akiuga atĩrĩrĩ, riũa rĩngĩkanacera ndũkanarume mbura, mbura ĩngĩkanacera ndũkanarume riũa. Nĩma. Wa Ngai ndũmenyagwo. Kĩharo nĩ gĩaku. Asanti. Ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Na nĩ matanya makwa atĩ mbura ĩno nĩ ikinyĩte ona inyuĩ kwanyu na nĩ ya kĩguni. Nĩ tũrahoya Ngai atĩ ona ĩkiuraga Mwathani reke ĩkorwo ĩrĩ ya kĩguni na ĩkorwo ĩ ya kĩmera. Karibu sana nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, niĩ njĩtagwo Michael Njenga. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga handũ hothe bũrũri ũyũ witũ warũma. Wa mbere twambe tũnyite ndagĩtarĩ ũgeni. Karibu sana. Asante sana. Mũno andũ gũkũ magwetereire ta wĩyathi, tondũ ciũria iria ndĩrona cianjĩtie kũingĩra mwena ĩno nĩ nyingĩ ma. Tũgũcicokia o ũrĩa tũngĩhota. Geithia eroreri. Reke ngeithie mwĩroreri wothe harĩa angĩkorwo agĩtũrora kana agĩtũthikĩrĩria. Nyambe especially also njokerie Royal Media ngatho service ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta o rĩngĩ. Na ngiuge nĩ ngatho, rĩu mbura nĩ yurĩte ona rwaka ngwĩciria rĩu no maria thitima kora kila pahali haha na harĩa, na ũũ nĩguo tũretereire. Thitima nĩ kwanũra manũraga kwanjia kagũthiaga Ucio nĩ arĩa maregwĩtaga maceragĩrwo. Tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ ikaraga ũguo ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũrĩ nĩ kwanjia kuura ũkaigua thitima nĩ ciora na tikũra kũhenũka thitima. Gwĩtia Njenga wa Kenya Power nĩ arĩtwĩra mũthenya ũmwe kwaura kana nĩ kwanũra manũraga thitima ciao. That is very true. Asanti. Na karibu sana. Nyingĩ ndagĩtarĩ karibu. Asanti sana. Tũtirĩgaine kwanyu nĩ aura? Kwĩna mbura nene mũno gũkũ na kũrĩa Mũrang'a. Nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Karibu sana. Asanti sana. Ndakorwo ngira ndagĩtarĩ haha mwetereirwo mũno nĩ andũ aingĩ gũkũ. Messages iria ndona cianjĩtie kũingĩra nĩ nyingĩ mũno. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ, na karibu sana, nĩ tũmwendete mũno. Tũkaga haha nĩgetha tũmwendie ũkĩti mũhane o ta ithuĩ, na nĩ tũkenaga tondũ nĩ mũcokaga mũgoka mũkarehe arwaru tũgathondeka. Niĩ njĩtagwo Dr. Ngigĩ kuma kũrĩa Mũrang'a County. Na nĩ tũracokeria ngatho His Excellency Governor witũ nĩ gwĩkĩrĩra Dr. Kang'ata nĩ gwĩkĩrĩra kĩo ũhoro wa health, na akarehe programu njega ĩtagwo Kang'ata Care, ĩrĩa ĩrarora mũno ũhoro wa mũndũ ũtehotete, mũndũ hihi ũtangĩhota kwĩrĩhĩra kandi ya NHIF, na nĩ ĩracenjia health seeking behavior andũ kũu, tondũ
mundu ungiragire guka thibitari to ndari mbia riu ni aroka. Okay, karibu sana. He mirimo igukania na gucenjia kwa riera. Mbura niyo ni yanjia koguo kurio mirimo iguthie na mbere na gukorwo ikianjiriria ni mirimo ire irehagwo ni maundu maya ritari ngigi riria ugukorwo kuria maragwa kahinda-ini ta gaka ni mirimo imwe iriku tuko tugicemania nayo kumanagia na riu. Murimu uria tuonaga muno ya hindi ya heho very common ni ria twitaga acute upper respiratory tract infections kana mirimu ya mumero wa riera iria ngihusikana na muhihirie wa maniuru na mahuri na muno andu aria magia na thina ucio ni ciana, andu aya akuru, mundu ungikorwo ena murimu chronic disease ta hii murimu wa cukari kana pressure kana mundu urekwo radio kana chemotherapy, mundu mwiri wake immunity thi immunosuppressed koguo ni tugukorwo tukiona muno mirimu ya homa na homa iria very common ni uteta common cold irehagwo ni virus cietagwo influenza virus na iyo ni yongerereka muno iria ngiongerereka irehagwo ni nyamu twitaga RSVs, respiratory syncytial viruses. Ciana no irware rotavirus iria presentaga ana fever na ringi ukona ni araharwo na kuigua tena ngai guku mumero. Asusu ni marwaraga community acquired pneumonias ni undu wa heho community acquired pneumonia na kosagwo ni nyamu twitaga group B beta hemolytic streptococci infection. Iyo ni rathinia muno asusu na aguka hindi ya heho. Ciana iria ciendete hindi ya kwa hano uguo riera guthii gutubira guikara mai-ini ni iri type cia pneumonia ingirwara ni undu wa mai macio, either aspiration pneumonia kana marware nyamu itagwo Legionnaires pneumophila type of pneumonia yonekaga muno kuria njui-ini riria mundu athii gutubira. Koguo ni tugukorwo na challenge nene muno ya pneumonias, common cold, flu niyo yukaga muno hindi ya heho na kukuria uko malaria ni gukuongerereka malaria ngucia no igure kwina species njeru irakosi malaria na ihenya muno retwo Anopheles stephensi. Koguo ni turera andu aria aitu maikara kundu kuria guko malaria magerie muno tondu containers icio matiga kuu nja ikagia mai niho mosquito kuragira na no marehere thina. Andu itu aria mekuria gicewa-ini ni wega kwimenyerera tondu mosquito ngiongerereka ni kwanjagia kugia na nyamu itagwo dengue fever. Koguo nacio no nginya nao memenyerere maikare mosquito net-ini magerie muno mai matikarahe nja wikorwo kwina handu urarekereirie hagakura githaka utugute nigetha ndukarware mirimu iyo. Ndagitari ni turonire still again kwagia kindu gigwitwo cholera irari nene muno cholera tutereka kuona hindi ya riua na irari nyamu ya tisha gado guku bururi uyu ndui tukirwa riu mai ni gutherera maratherera kwina maria maingi muno ningi waterborne diseases nacio iria tungikorwo tukimenyerera ni iriku. Oguo ndetariga mirimo ni kwanja gukorwo riu ikionekana na ni mamaika uguo waiga riu oria waiga drainage ni irahingikana na riu ngithie mbura no tondu iraira in flashes ni ugukorwo ukiona riu mai magetherera. So ni tugukorwo tukiona riu mirimo iria nayo waterborne and foodborne diseases. One, indo ta cholera no wone igicoka on the rise. The reason ni tondu riu sewage ni kwajia gutukana na mai borehole na sewage na especially mai maya ma kanjo mangikorwo me kundu maturikiire haria hothe icio the ikuingiranira riu no ni cikwajia gutukana. So waza kuona tukigia na rise ya mirimo ta ino twitaga typhoid, cholera ni kwajia, E. coli ni kwajia, H. pylori riu ona no ikorwo riu cie even more na muno even si mirimo ya kwajia kuharwo na gutahika ni gukorwa kiongerereka. At the same time andu itu ni maranyotete muno ni mai
so nä kå gå ra maragåraga rä u tondå no nginya mbura yaura manjie gå korwo magäcäbu rä kä ndå kä rä a kä a mbere megå korwo nä kwanjia rä u gå taha maä harä a mamona gwakorwo nä maya mabati collection of water rä u nä hingo igå korwo ciä nyingä the problem ä rä a thiaga na ä no nä gå korwo atä nä tå gå korwo tå kä ona rä u even ona gå korwo rä ngä andå aitå makenjia kå rwara tondå maä maya mahota gå korwo mbura ä no kaingä ä no ya mbere å rona mostly especially in the developed areas ä gå korwo ä acidic rain acidic rain nä kuga rä era rä rä gä ko kä rä a gä othe kä rarä rä era-inä rä gä athambio nä mbura ä no. Okay. So it's actually very advisable kwa advice ya doito, especially breno ekura ya mbere na ya kerĩ rĩ mambe maĩ mau okorwo nĩ ũkũmoya matigakorwo for human consumption ti ma kũnyua kana ma mbũri citũ kwanjia kũhe rĩu rĩera rĩathera harĩa mũragĩ correct maĩ mabati kana maturubarĩ mathera rĩ rĩu maĩ mau no manjie kũhũthĩrwo no kũhũra nguo gũthambia nyũmba no mathambie no mbura ya mbere ti wega kũnyua tondũ yoya gĩko kĩrĩa gĩothe kĩ mabati-inĩ yacoka yakorwo more so is more acidic than usual na andũ aitũ nĩ ũkwanjia kũigua makĩgio nĩ especially nda acidic rain so maĩ macio mũndũ anyua outcome yao nĩ kĩ mostly thiaga ĩgacenjia the flora ya nda ũngĩrora ũrĩa digestive system ĩthondeketwo rĩ nĩrĩ every pH every sub wathiĩ kanua nĩ karĩ pH yako nda especially stomach nĩrĩ pH yayo wathiĩ mara na gũthiĩ ũguo rĩu ũngĩkorwo maĩ maya nĩ kũnyua more acidic nĩ ĩcenjagia environment ya nda so we no ũkorwo ndũrĩ na typhoid ndũrĩ na amoeba ndũrĩ na H pylori na indo icio no tondũ nĩ ũranyua maĩ maya rĩ rĩu ũkanjia kũigua nda yaku ĩgĩthũka ihana no nginya no nginya rĩu andũ tũmeke na ngwĩciria aingĩ aitũ nĩ ithuĩ tũkoretwo haha tũkĩhunjia ũĩ anĩrĩriai maĩ ũĩ mũkuoya maĩ no ti kaingĩ tũiguaga atĩ mbura ya mbere na ya kerĩ mũtikambe gũkorwo maĩ macio mũkĩnyua koguo nĩ mwaigua ndagĩtarĩ arauga maĩ macio ma mbere na ma kerĩ tũtikambe kũnyua kĩmathi mũgũnda ketwanĩrie magũkorwo nĩ magũgĩthiĩ mũgũnda na makũiga na kũhũra nguo na gũthambia kũu no ũndũ wĩgiĩ kũnyua twambe tũtige gũkorwo tũkĩmanyua ũndũ ũngĩ tũrona ũicokereirie mũno ndagĩtarĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa mũngai mumps measles mumps na rubella viruses rĩ nĩ ikoragwo very common tarĩ kwanjia kũgĩa heho nĩ ciongererekaga koguo gĩthũkũ no nĩ ciana ikĩgĩa gĩthũkũ no nĩ ikĩimba gũkũ ngai ici cia haha rũkĩrĩ-inĩ ngingo-inĩ na ikagĩa na fever ukona nĩ arega kũrĩa ona no agĩe na diarrhea na kĩndũ kĩrĩa tũra encourage mũno aciari nĩ kũrehaga ciana kũheo vaccine tondũ vaccine ici ikoragwo free according to the Kenya expanded program on immunization no nĩ kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa mawĩtĩkio mao kana socio cultural religious background nĩ maregaga kũrehe ciana kũheo vaccine na mwana wa gũthecwo cindano icio aendagia apu kũgĩa na mĩrimũ ĩyo nĩ viruses na mũndũ hĩndĩ arimba ngai no magĩa na nyamũ ĩtagwo otitis viral otitis mwana na no agĩe rĩrĩa agatuĩka mũndũ mũgima no agĩe thĩna wa male infertility anjie kũgĩa na thĩna wa kũgĩa ciana to virus ĩyo nĩ thiaga nyamũ ĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ antigen antibody complex response ĩngĩ-interfere kinya na kĩga gĩa ũciari koguo nĩ wega mũno mũciari kũrehe mwana tiga gweterera aimbe ngai icio aremwo nĩ kũrĩa agĩe na fever mũrehe tene na mwana nĩ agĩe nĩ kũrehagwo akaheo njanjo tondũ njanjo icio nĩ iheanagwo according to the expanded program on immunization MMR vaccine ĩkuo mũtumia ohete nda nĩ agĩe nĩ gũkaheo vaccine ĩyo nĩ gũprotect mwana ũrĩa ũtaciarĩtwo nawe mwenyewe gwĩprotect nĩguo ndakagĩe na mathĩna macio nginya measles mũndũ mũgima agĩte mũrimũ wa mũngai woya kahinda kaigana kũhona no take long especially andũ acio na makĩrwara mĩrimũ ĩyo nginya measles marĩ andũ agima nĩ arĩa matathecirwo cindano ya njanjo marĩ anini na mĩrimũ ĩyo ĩngĩnyita mũndũ mũgima it's very difficult to treat nĩ mathĩnagio nĩ mũrimũ ũcio for a prolonged period tondũ mwĩrĩ wake tuga nĩ immunologically naive nĩ kuga ndũrĩ wa develop nyamũ iria twĩtaga IgG antibodies against virus icio cia measles, mumps and rubella
koguo mundu agiko ndathecwo vaccine virus ino ono kone self limiting ne guthio uguo mwiri wake hote kumifight no arware ihinda inene muno koguo what you have ukwena morbidity uguo ni kuga ndegukorwo akihota gwika maundu maria ekaga routinely ne gutuma tuke incapacitated na end up na bed rest tondu management ira nene muno tungimuhe ni supportive care ne ko boost hydration yake, ko make sure nutrition yake ni njega, go control pain, go control fever. No andu acio na makigia na mirimu iyo mari andu anene kinya na polio magia tondu ni maregire guthecwo njanjo ni undu mawitikio mao kana cultural background. Okay. Haya, umuthi ndenda tuwe ciuria o uria wothe tungihota koguo mwirori witu thie na mbere na gututumira ciuria ciaku na baitu ya SMS ni 2288. Good morning daktari, please twire kana kurenga kirimi ni wega na kana mwana aregwo kirimi ni akucoka ni akwanjia gukoma wega na kuria. Kiuria kiu ni kuna myth ati mwana wikirimi ni aremagwo ni kuria. Asa. Like twambe to make a difference tondu andu aitu ni makorwo magi confuse ni maundu maya. Twambe tuge horo wa uvula ni karimi kau konekanaga haria na ni hari tonsils gai riu iria ingiaga mwana. One ni hinya muno wone ENT ya nose and throat specialist dagitari aria mathomeire horo wa manioro kanua na gaicio makiricommend gukura uropharectomy tondu niyo ni myth icio ni ngano atene mwana ni ararega kuhuhia kana araremwo ni kuria. Idea rikiria kingigia mwana ni ngai tonsils na nikio wona procedures ya tonsillectomy and adnectomy nicio ikoragwo kaingi igikwo moso by in the mainstream. No kaingi ukikaigua haria karimi kau kararengerwo kaingi ndikoragwo ari thibitari koragwo ni kado. Okay, ningiuga o thibitari ni mukirime mutirenga ni tiregirari wonaga ENT makenjia gucirenga. It has to have an indication na ni probably hari mwaka wonaga case imwe ya infection ya uvaritis ni umionaga very rare kaingi no cause ni irritation ya kindu kana virus. No andu itu not really uvula tikaigire haga thina mwana angiko ni araremwo ni kuria kana kuremwo ni kuhuhia mbere ya wike anything wagirirwo ni gukorwo kiona ENT ya nose and throat specialist dagitari akwa advice kana ni ngai ikwenda kurutwo kana ni adenoids. Adenoids ni ngai ikoragwo na haria basin ya manioro na nyingi na mwana ona okore geraremwo ni kuhuhio tuko tondu ringi manioro make mena polyps kana mena allergy iramugia. So ikarimika ure tiri ni very rare na ingigwa mundu arakenjia kunjira the first thing I always juragia urerirwo no na ni hinya like njiri andu itu rare ni hinya mami na soso ni metiketi uguo tondu ni hoge wao agikinyite no at this day and age kaigiti kari megatomaga kiria gituma infection ngero mundu akomete kana rurimi rwa relax tikari merukoragia rukoraga ngai iria ci hari athi so tonsils iria ci kianda icio nicio kaigi wona ikirikomendo kurego. Dagitari udungi uria yumiria na he muthuri turaragia nake arakorwo akinjira arathire thibitari arerwo miaka ingi iguka iganona kindu 5-10 uguo undu uria munene muno tugukorwo tukiona ni kindu gigwitwo ikuo kumana na heart attacks. Na no nyende kumenya heart attack ciukaga atia symptoms cia ria urigwo mundu akiuga ria turiuga ati uri aroragirwo ni cardiac arrest kana guthituka ngoro hekes turadil nayo gwa kahinda gaka mundu agathie agatinda wega akarikia maundu make wega agithianga muthenya ugithie guthira o riri arikia kuria irio ciake cia hwaini akauga negua kurungurirwo agicoka guthie bedroom akagwa na agakua. Kaundu kau nige kuongerereka muno tondu wa lifestyle diseases iria cithite ciongererekete na murimu uria leading wa lifestyle disease ni tugaga ni hypertension ya twitaga primary or essential hypertension na ria most common thiku citwa ni systolic na systolic hypertension ni yokaga muno kuri andu aya akuru
na nä korwo na complication imwe ta icio ragweta no må ndå å cio no agä na nyamå ä gwätwo clot no ĩthondeke thĩinĩ wa kũrĩa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga wide pulse pressure na no ĩthiĩ interfere na coronary arteries. Coronary arteries o ũrĩa mũndũ arakũra nĩ ithiaga ũguo igatuĩka narrowed kagĩa na atherosclerosis na ingĩ no igĩe na clot ĩyo ĩthiĩ tonye na thĩna wa coronary arteries mĩkiha ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga head artery. Head artery nĩ kuga ndĩrĩ collateral circulation, meaning kangĩhingwo kamũkiha collateral nĩ kuga no ĩkorwo ĩkĩbindwo na mĩkiha ĩngĩ. Kwĩ ciĩga cia mwĩrĩ ikoragwo na collateral circulation. Atũngĩhinga mũkiha ũmwe ũcio ũngĩ naguo ũngĩhe okorwo nĩ ta higo ũguo nĩ gũkorwo na collateral circulation. No rĩu ngoro ndĩrĩ mũkiha wayo ũtwara thakame direct, koguo ũngĩhitia for some reason ũgĩe atherosclerosis kana wĩhinge ukorwo ũkĩhinga nĩ magĩa na kĩndũ ta pathognomonic signs cia kũgĩa na heart attack. Heart attack ĩgĩũka mũndũ ũcio nĩ anjagia kũgĩa na kĩũndũ ta kĩu ũragweta kũigua tena gas nda, kũigua aura nĩ kĩguoya, akaigua nĩ araigua kĩguoya ũguo kĩroka, hinya nĩ ũraga mwĩrĩ, nĩ araigua gĩthũri gĩkĩritũ mũno tarĩ ihiga igĩrĩirwo kana ta akomeirwo nĩ kĩndũ na dyspnea, ũkona nĩ araremwo nginya nĩ gũthiĩ. Na andũ aya tondũ kũrĩa rũraya nĩ makoretwo kuo for a long time, mĩrimũ ĩrĩa yakoragwo na kũrĩa nĩ yũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũcenjerie wa mũrĩre witũ. Nĩ tũrarĩa irio ta iria o marĩaga, irio iria wona tũkĩaria mũno ũhoro wacio high calorie diet. Na ũrĩa high calorie diet ĩreka warĩa a lot of sugars, highly refined, ciakinya kũrĩa ini rĩrĩa cigarũra cigatuo maguta. Warĩa ngima nyingĩ mũno, ũrĩe cabaci icio kũrĩa na mĩcere na all those are carbohydrates, cia convertwo ciatuo maguta-rĩ, maguta maya nĩ magaga gwa kũigwo, mamwe mathiaga makaigwo thĩinĩ wa igũrũ wa ngoro na kana igũrũ wa higo, tũciĩtaga visceral obesity. Na nĩ megũ predispose mathĩna macio rĩu ũroiga. Rĩmwe mũndũ no nĩ aigua ruo na wone enyita oro rĩmwe mwena ũyũ wa ũmotho wa gĩthũri, rĩngĩ angĩkorwo nĩ andũ nyamũ twĩtaga angina, na nĩ twanjĩtie kuona arwaru acio ndĩnao ndĩrona kũrĩa, ũkona nĩ agĩa na nyamũ ĩtagwo angina pectoris. Ũguo nĩ kuga nĩ ruo tondũ ngoro ĩna oxygen ĩraga, nĩ aragĩa na ischemic damage thĩinĩ wa left ventricle, na ngoro ĩkaneneha ĩgatuĩka left ventricular hypertrophy, na ĩkaga kũhũra wega, akagĩa na nyamũ twĩtaga arrhythmias, cardiac arrhythmias. Mũndũ ũcio ena risk nene mũno ya kũdevelop heart attack, obesity, hyperlipidemia na nyamũ no twĩta glucose intolerance. Andũ aya wonaga atungu na mena a lot of low density cholesterol circulating mwĩrĩ na cukari wao ti well controlled, me at a very high risk ya kũgĩa na heart attack. Koguo what has happened tarũ ngorona kũrĩa thĩinĩ wa county, na nĩ wega gũcokeria ngatho governor witũ tondũ nĩ atũreire macini iria ciĩtagwo defibrillators. Defibrillator nĩyo ĩũkĩragia ngoro in case mũndũ angĩgĩa na heart attack. Ũngĩthiĩ mabũrũri ta ma America, nyamũ icio ikoragwo cigĩtwo nginya kũrĩa stage-inĩ ya mbathi, defibrillator cigĩtwo nginya supermarket, kũndũ guothe public places nĩ makoragwo na defibrillator tondũ heart attack no ĩnyitĩre mũndũ handũ o hothe, na nĩ matũrĩmĩte andũ a othe ũrĩa kanyamũ kau kahũthĩragwo, nĩgetha mũndũ ũyũ angĩgwa na muone nĩ agĩa na heart attack, no kanyamũ kau mũgũ connect kahũthĩra thitima, acũkwo okĩre, okĩra rĩu agĩthiĩ thibitarĩ aheo ndawa iria aheagwo. Kwĩ nyamũ ingĩ ciĩkĩragwo andũ agĩkorwo ngoro ndĩrahũra wega, ino cigua ciĩtagwo pacemakers. Rĩngĩ akorwo mũndũ ena severe bradycardia, ngoro ĩyo ĩrathiĩ rate ya kũhũra per minute thĩ ĩroka nginya ikinyage 30 something, kũrĩa andũ ĩkoragwo ĩkĩhũrĩra thĩ mũno. Mũndũ ũcio nĩ ekũnindi gwĩkwo pacing, agagĩkĩrwo pacemaker. No rĩu nĩ kũronania atĩ nĩ tũkorwo tũkĩhitaji gũkoragwo na defibrillators thĩinĩ wa health facility ithuĩ twĩ nacio nĩ tũgũrĩirwo, na no wega irĩthiĩ ũguo ona andũ tacio ũragweta high risk groups even in public places, andũ matũrĩinwo kũhũthĩra nyamũ ĩyo nĩ ũndũ wa gũsave mũndũ wĩna heart attack, tondũ andũ aitũ aingĩ marwara heart attack matikinyaga thibitarĩ. Na ikinya thibitarĩ tondũ onoka thibitarĩ ndũkĩrĩa kwendekaga nĩyo nĩ defibrillator, acoke akĩheo ndawa iria tũkĩmaheaga inotropic drugs na ingĩ kũgeria gũgĩũkĩria ngoro. Rĩu ũhoro ũcio nĩ tũrawĩkĩrĩra mũno tondũ
irio riu twathitite twituite ta muthungu no hĩndĩ twari ya irio iria cietagwo slow food irio itacamaga wega no itingithukia mwĩrĩ ta rĩu gĩkwa ngwacĩ ndũma nĩ irio cukari no nĩ wĩhithĩte mũno so digestagwo kahora uko nĩ mũtu wa ũgĩmbĩ ũngĩrĩa ngima yaguo kana ũnyue ũcũrũ digestagwo kahora koguo hatirĩ na high load ya cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ koguo inĩ na opportunity ya gũciconvert ituĩke maguta mũndũ ndarĩ hĩndĩ kũgĩa na visceral or trunk obesity ndegũkorwo eta high risk of a heart attack na angĩ nginya nĩ magĩagĩra heart attack agĩkwo operation tondũ andũ acio obese and acio mena hypertension diabetic these are very high risk patient angĩgĩa na acute agĩe na kaũndũ kangĩtũma atuĩke nĩ ekũnidi gwĩkwo emergency operation rĩngĩ road accident rĩngĩ nĩ ekundĩkire mara rĩngĩ nĩ agĩire na rupture of the spleen na maũndũ macio mũndũ ũcio ũngĩmũtwara gũthiĩ kũgeria correct thĩna ũcio andũ acio nĩ magĩa na cardiac arrest even on the operating table ona harĩa mũkĩmũthĩnja akagĩa na cardiac arrest na tũgwĩka atĩa twehere mĩrimũ ĩno kĩũria kĩega mũno tondũ noigua ndagĩtarĩ aranjĩra kũgĩkinya 2027 2028 andũ arĩa megũkorwo makuĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo cardiac arrest mĩrimũ ya ngoro na ũgoka ũkaigua mũndũ ũcio ndathire thibitarĩ nderwo ngoro yakwa nĩ nene ithuĩ twĩ mũndũ wĩ ngoro nene nĩ mũndũ mũheani mũndũ mũtugi no arathire thibitarĩ arerwo ĩhĩ wĩmenyerere ngoro yaku nĩ nene tũgwĩka atĩa especially age ĩno ya kuma mĩaka 30 gũthiĩ all the way nginya mĩaka 55 hau kĩũria kĩega mũno na ndagĩtarĩ nĩ erethera wega mũno rĩu I think mĩrimũ rĩu nĩ it's about time twatigire kwanjia kũrora mĩrimũ ya China ya America ya Europe tondũ yothe ĩ bũrũri ũyũ na ĩ Africa handũ hothe in every choice mũndũ ameka in life nĩ consequences especially angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara ta western ta mabũrũri ma developed he maũndũ forfeitaga Mike tutiombĩtwo tuikare ũguo ngoro itũ na mĩĩrĩ itũ ndwambĩtwo ikarage ũrehagĩrwo irio thĩe ũikarage ngari ĩgatwarwo wombĩtwo ũikare wĩ mũndũ wa moving always in the move na ndagĩtarĩ nĩ erethera wega no mbere ya tũkinye hau rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya risk factor cia mũrimũ ũyũ wa ngoro rĩ coronary artery disease rĩ nĩkĩ one harĩ maũndũ ũtangĩcenjia harĩ mũrimũ wa ngoro ta family to nĩ ikĩranaga family-inĩ na especially angĩkorwo family yanyu nĩ harĩ mũndũ ũkuĩte nĩ heart attack atakinyĩtie mĩaka 65 mũndũ ũcio already inyuĩ nĩ mwaikio at risk tikuga nĩ mũkũrwara no nĩ mwaikio at risk number 2 mũndũ rĩu nĩ maũndũ marĩa lifestyle changes tondũ mĩrimũ ĩno kaingĩ ĩkoragwo ĩ lifestyle number 1 kũnyua thigara we know mũndũ ũnyuaga thigara ena chance ya kũrwara 40% kana harĩ mĩrimũ cancer iria ikũmi ikosagwo nĩ lifestyle rĩ mũndũ ũcio nĩakorwo na ũgwati the same case applies there mũndũ ũnyuaga thigara ena high chance at some point nĩ akarwara mũrimũ wa heart attack number 2 mũndũ wĩna pressure mũndũ wĩna sukari mũndũ wĩna cholesterol atacontrolĩte na twiga atacontrolĩte haha tondũ angĩcontrol nĩ arũaga risk cia kũrwara mũrimũ wa heart attack na nĩkĩo arĩ thĩna rĩrĩa ũrona mũndũ ena mũrimũ wa pressure ndanyuaga ndawa kana nyua rĩrĩa enda ena mũrimũ wa sukari nĩ anyuaga njohi makes all these choices number 2 njohi na irio icio ũrona processed food nĩ increasaga mũrimũ ĩno ya heart attack now indo iria reducaga na of course age nĩ hinya mũno ũkore mũndũ wa mĩaka 10 mĩaka 20 akĩrwara acute coronary unless hena gakuroti kaimire handũ goka kahinga mĩkiha ĩyo kana ningĩ akĩrĩ na mĩrimũ ĩngĩ congenital no the way to prevent heart attack ĩrĩa ndagĩtarĩ nĩ aiga wega chance of you kũhona leave alone haha New York kana kũndũ rĩngĩ ta ũthiĩ the major towns na big hospitals chance of you kũhona ya kũnyita it's very dim no angĩkorwo wĩ gũkũ the way to prevent one nĩ kũ-ensure andũ aitũ nĩ mũreka exercise na exercise ti prescribe gym atĩ ũtindage kuo exercise nĩ ũgakorwo nĩ ũrawalk na ti gũthiĩ kuoya cuma nĩ ũgakorwo at least 3 maita matatũ tu kana mana wiki minimum ndagĩka 30 nĩ ũrateng'eria ngoro ĩyo yaku through exercise na icio twĩtaga cardiovascular exercises number 2 nĩ ũrakoma wega toro kwaga toro na kũgĩa nyamũ ĩno twĩtaga obstructive sleep apnea ĩno andũ makũng'orotaga nĩ increasaga risk ya kũgĩa stroke
kũgĩa pressure na kũgĩa mĩrimũ ya ngoro. Number 3 nĩ gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ ararĩa wega, na kũrĩa wega ti gũthiĩ atĩ kũgũra irio supermarket cia goro. Tukiuga kũrĩa wega nĩ kũrĩa mĩthugwiti, kũrĩa keki, kũu nĩkuo kũrĩa wega, kũrĩa pizza. Kũrĩa wega nĩ kũrĩa irio iria twakũrire nacio cia Mũgĩkũyũ. Nĩ twaragia ũhoro wa fruits, vegetable. Actually ũngĩrora nyamũ ĩrĩa ĩtagwo DASH diet ĩrĩa tũrikomendaga andũ a pressure na andũ a cholesterol na indo icio rĩ, nĩ indo ta fruits, vegetables, nuts, grains na dairy. Na atua kũrĩa nyama rĩ, ti hingo ya gũthiĩ gũcinithia kilo ĩmwe ya ngũrwe, ya ng'ombe kana ya mbũri, indo icio, ngũkũ na thamaki. Mũndũ ũcio na ndagĩtarĩ ũcio arakwarĩra is 100% right. Tondũ ũngĩrora lifestyle itũ ũgĩdũ compare lifestyle itũ na ya mami na cũcũ na kĩ, tondũ andũ acio marĩ active. No rĩu lifestyle nĩarikũrũka ngurumo. No rĩu lifestyle itũ ona nĩ njega gũkĩra ya ciana citũ. Mwana waku akiuma thukuru kũrĩa aingĩrire tene thaa 10 nĩguo okĩririo, mwana ũyũ PE nĩ arengeirwo tondũ course ici ciaugire gũtirĩ time ya exercise, na behavior is created. Ũmenye ko nda exercise ya thukuru most likely ndarĩ exercise aga. Mwana ũyũ rĩngĩ ona ndona time ya gũthiĩ gũthaka, agĩũka mũciĩ kĩndũ kĩa mbere arana nĩ TV, ambe one gwatinda atĩa cartoon-inĩ na indo iria ingĩ makĩonaga. Acoke akĩkwĩhitha ũguo nĩ akore thimũ yaku harĩa ũhithĩte, ambe amĩthakie athiĩ toro, na the schedule, the pattern repeats itself. Mwana ũcio ndakamenya exercise. It is very true. Ũguo arauga the rate at which mĩrimũ ya ngoro ĩkuongerereka, ona tũngĩ boost the system ya gũtha cardiologist, ndagĩtarĩ arĩa madira na ngoro, tũtingĩhota kũmĩkinyĩra. Andũ aitũ nĩ kwĩrigĩrĩria, mũndũ akome wega, avoid stress. Maũndũ maya ma gũcreate romu na mũthenya ũmwe tũtige, anjie kũrĩa wega. Kũrĩa wega nĩ kũrĩa irio iria traditional, atige kũrĩa irio ici processed, njohi nyihio, thigara inyihio, na mostly gũkorwo mũndũ nĩ ara exercise. Nĩ tũtige, well, the good thing about machinery nĩ ta ngari na kĩrĩ, nĩ create efficiency. No rĩu ũru wacio nacio nĩ ciongagĩrĩra mĩrimũ ĩno. Okorwo nĩ mũndũ wĩna ũhoti, iga kagombe handũ ũgathiĩ ũgatuĩra, that's exercise. Okorwo mamu wanyu kana baba wanyu mena kagombe rĩ, tiga kũrora the productivity ya kagombe kau, mũtigĩre hau tu nĩguo nĩ egũgĩthiĩ gũcaria mahuti. Nĩ arĩgĩra kũhara kĩ. That way nĩ ararigĩrĩria, nĩ aranyihia mĩrimũ ĩno. Na arĩa marwara mũrimũ manyue ndawa. Tareke tũcoke haha rĩrĩ ha mũnyuĩre ya thigara. Yes. Gũtirĩ rĩu mũndũ ũtaranyua thigara tondũ vape cingĩrĩte cigũkũ bũrũri mũgima. Ũrona mũndũ na kamũtũrirũ gake ũguo aikarĩte, ũkona gĩtogo kĩaumĩra, kamũtũrirũ kaigana atĩa, ũkona gĩtogo nĩkĩo kĩu. No rĩu rĩ, ithuothe tũikarĩte metha-inĩ ĩyo rĩ, tũreciria mũtũrirũ ũyũ ndogo ĩyo nĩ njega gũkĩra ĩrĩa ĩragucio nĩ mũtongi nĩ mũndũ wĩ harĩa. Second hand smoker, tondũ ona arĩa maragucia thigara, wathiĩ gũkũ irabu-inĩ na kũrĩa kũngĩ, mwena ũrĩa ũraikarwo nĩ arĩa maragucia thigara, we ona ũtagucagia na ũikarĩte hau nĩ haku. Koguo nĩ gũkĩmaanisha ithuothe bũrũri ũyũ tũkĩrĩ na ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya ngoro. Twĩna ũgwati. Na ndũkariganĩrwo kabangi nako twĩre nako gũthiaga atĩa mũndũ ũgucagia kanyamũ kau hau naho atĩa. You know, this is very true. Kĩrĩa twambe tũcoke, especially thigara, ndogo ici ũrona rĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno ciaingĩra system-inĩ rĩ, nĩ gũcause irritation ya lining ya mĩkiha ĩno ĩtwaraga thakame. Na kaingĩ ũngĩga cause irritation ya mĩkiha ĩyo rĩ, nĩ ũkwanjia gũkorwo na plaque iranjia kwĩiga, process twĩtaga atherosclerosis. Now, kĩrĩa mekaga nĩ atĩ mũndũ mũraikarania nake regularly, akĩnyua nawe ũkĩnyua, we actually ũranyua thigara nyingĩ na hashish na ndogo icio nyingĩ gũkĩra ũrĩa. To system yaku rĩ, the concentration is lower, so mwĩrĩ nĩ ũratake more of gũkĩra andũ aya angĩ. Number 2, he study ekĩtwo, na I think it's still ongoing California, na yanjirio California tondũ California nĩkuo gwetĩkĩrio medical marijuana. Na after so much nĩ maranjirie kuona andũ young makĩgĩa na nyamũ ciĩtagwo premature ACS.
na uguo ni kuga andu mena miaka 30 andu mena miaka 40 makeja kugia heart attack matinjire pressure matire sukari matinywa thigara no ni addicted na fagi. The reason is fagi no to ni maranywa no ni rathie ga cause irritation ya mikiheo na so prematurely ni marajia kugia heart attack. So fagio nayo ri irehaga mathina among mathina magito ni gukirehe dependence na gutire is an addiction na gutire mundu twika addicted ya twika productive. So ni kwajia social ni kwajia mathina mangi na ni gukoske na gutire fagi pure because gutire anjohi pure drugs have been ado aya ni majitie riu biochemistry ge ona chemistry ge riu utangihota kumenya na so ado aya kiria mareka maje kunywa fagi ona onotanywi thigara na most likely ona mirimu ya ngoro ni kuingira. Okay, no tuthiete wega ciuria ni nyingi no agweta uhoro wa uria ona kwaga toro. Yes. Na hahe muduroria hai Mike, niko na shida ya kukosa usingizi, nilikuwa nauliza naweza saidikaje? Ni kuri andu magia nayo itago insomnia. Insomnia ni kuga na watidio tuko wothe atakomete athia kunyitwo ni toro gugikia. Ni kuri ungi ukomaga ningi toro ukora na kuria mbere aikarangite akaigua ni agurumuka utoro ukora nginya gugakia. Andu acio mena insomnia no ikorwo pathognomonic of a very serious disease. Netugete ha mundu renda kugia na high blood pressure na igirehe stroke undiagnosed tondu twina andu ingi muno matewe ni mahaicagia thakame no iguru mambagia maundu macio ma kwaga toro akanjagia kuigua ni araigua thiurura akanjagia kuigua matuta kwi ngari cirathie aigua tari kindu kirathie matu tuku ni mokaga muno kura thibitari especially ya kuruma akanjia ni ndagitari ndaigua tari mitoka iguku matu no guthira thie kihura honi orimu kamenya mundu pressure yake no ikorwo iguru muno na most likely ona angekorwo ringi ni oyo ni hypertensive daranywa dawa uria kwagirire. Tariu ni tugeragia muno thini wa programu itu ku make sure ati mundu uyu ungikona mathina macio ni aroka kliniki maita maingi tondu ungimuhe kliniki ya mieri 3 na kuu ni ekuriganirwo na age kunywa dawa. Insomnia ningi no yuke mundu angikorwo ena organic brain disease no akorwo ringi ni ara develop an intracranial space occupying lesion koguo ni agie ne guka nigetha ahurwo bica amenyeke kana hena murimu ungi ura develop na kuria mutwe thiini hihi utaronwo na we mwenyewe ona tari kaundu kanini undu ungi ukosaga uhoro wa kwaga toro ni depression mundu aikoena stress na kwena maundu maingi maramugia no agae gukoma toro wega ukona muthenya aratinda agicunga agituruka uguo no utuku ndegukoma nene kuri kindu kingitagwo sleep hygiene akorwo mundu ndai na sleep hygiene tondu athia utuku ringi athie na ngari utuku especially amathia long distance ni araria mira muno cat mira negiragia mundu akome wega tondu ni stimulataga area cia stimulataga thini wa hakiri mundu akaga toro. Again mirimu yo igwe mwenge kweta organic iko ikara gundu kwi malaria mundu aiko na malaria mahuti hakiri ta maria makosagwo ni nyamu itagwo Plasmodium falciparum ni mundu ni toro wagaga. Koguo ndagirirwo ni gweterera kwaga gwa toro ni ndoiga is a pathognomonic sign of a serious disease ona mundu kugia na heart attack igiuka magiana aure uraigua ngegweta mamba kwaga toro wakahinda na kuhauka onage ni aramakio ni kindu na kwanjia kugia na some hallucinations onage ni arona kindu hatari utuku aroro ugwa kona kindu we arona no nyuma arona ni mona hatiri visual hallucinations agacoka kanjia kuga ni araigua githuri gikirituha na mwena uyu mwe wa left akaiga ni araigua ruo akaruigwira haraihu na akaigua tena gas nyingi muno nda. Riu maundu macio mothe ni pathognomonic of a serious disease agene guka tumurore tumukague wega tumenye niki kiratumage toro katwikirie tugicoka mundu gwitwo Miriam kama unidrona message yaku mundu gwitwo Winfred Kariuki ona ni drona message yaku na ngenge ni tugukorwo tukiuria ndagitari ciuri ici ciothe Catherine Jerry Maina ni drona
ona mitambo-ini muno ni tuko tukioria kioria giaku muno Mwangi Muthiora salimika sana haria hothe uri ni ndono nawe thiini wa mitambo no ageithio muno ni mundu gwitwo Kevin producer number 1 twinake umuthenya wa umuthe tuikirie coke kaida atari kunene Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Editor ya mohigereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Hekira ndu wa uri athi mutha ici arenda eke nginegi ikanya. Wow. Thie mundu rauma hu atai na ngiri cigana nitwike uguo i tumere matunengere twefote tumeirima aca ni ngiri igana o mundu. Unajua utanipatia 50,000 zangu? Ati? Utanipatia 50,000 zangu. Nimekuja hapa nimeorganize na jamaa anipatie visa. Ndio unakuja kuniambia sijui ni tu sia serikali. Wewe unadhani mimi ni nani? Turanirwo kiungano-ini kiaria matheremete kuhitukira kambuni ya Optiben. O wari ha ciringi 300 hari buroti o yothe ya Optiben, ni turagucokeria 4,000 ciri ta cashback. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Asante sana gatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ ndenda kũingĩra rĩu ũhoro wĩ haha ũyũ akauga etagwo Miriam kama ukauga hello kusikia pain kwa kifua upande wa heart nĩ tũkĩria rĩu ũhoro mũno wa heart attack tondũ na ciũria ndona haha nĩ ũhoro ũcio wa gũthitũka kwa ngoro. Miriam kama ukauga hello kusikia pain kwa kifua upande wa heart na huwa inakuja once in a while na uchungu huwa sana for some minutes and it's like kudunga alafu inaacha. Ebu ask what daktari what can it be? Kiuria kiega muno Miriam, na especially katobe tuge hari presentation ya mirimu ya ngorori ni kuri andu aria twitaga typical. Ukawa mundu akwire ni arathigina ni araturwo ni githuri mwena wa motho ni araigua ringi githuri giki ni undu waria nerves distributed ni kirithietaga ngingo kana ringi ukaigua guoko kwa left kana ringi no ukaigua mundu ucio akiuga ni araigua kirungurira ringi andu ani manogagirira na ugo ndagitari akugite ni andu ani manjigia kwaga toro kana kuigua kindu kiuga sensation of doom ugo ni kuigua hihi kindu kiuru giko happen no ni kuri andu aria twitaga nao typical presenters
studies nyingĩ iria ciekĩtwo harĩ mĩrimũ ĩno mĩingĩ ya mwĩrĩ yakĩtwo tondũ hĩndĩ ĩyo tene hĩndĩ ĩyo rĩ medicine kana medical world ya dominated nĩ arume so hĩndĩ ĩyo test studies iria nyingĩ ciekagwo na arume na atumia nĩo makoragwo mostly likely makoragwo me atypical presenters na uguo nĩ kuga mati-presentaga ta mũndũ ũrahava heart attack na wĩ mũrigitani ũngĩaga kũgĩa na that outside of the box kĩrĩa mentality rĩ no ũkorwo rĩngĩ ũgĩkĩmiss tondũ rĩngĩ no igua mũtumia akiuga rĩngĩ nĩ araigua nda kaingĩ macomplainaga nda nĩ araturwo nĩ nda nĩ ararũngũrĩrwo nĩ araigua na gũkũ mũgongo especially the upper back igĩtura nĩ aranogerera na rĩngĩ ona guoko ũkaigua mũtu agĩkwĩra niĩ no guoko tu kũrandura ndarakwĩra gũturwo nĩ gĩthũri kana kĩ so kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũscreening highly screening these people tondũ mĩrimũ ĩno kaingĩ yũkaga kahora no ndĩrĩ ndariri no rĩrĩa ĩrĩũka no kũhinga ĩrĩhiga tondũ ndagĩtarĩ nĩ akwĩrire corona rĩa atarĩka na tũmĩkiha tũu tũnini tũheaga ngoro thakame na oxygen rĩ nĩ one way na ũrĩa nĩ tũnini mũno ũrĩa tũrahingĩka mũndũ ndamenyaga no twahingĩka biũ nĩguo haha thĩna wanjagia so kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ atĩ mũndũ wothe wĩna cukari mũndũ wothe wĩna pressure mũndũ wothe wĩna cholesterol mũndũ wothe family yao ĩna history ya mĩrimũ ya ngoro mũndũ wothe ũnyuaga thigara oka thibitarĩ no nginya ekwo screening screening yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twofold one wambia ũceke risk factors cia kũgĩa mũrimũ wa ngoro number two at minimum ekwo test ĩtagwo ECG kana EKG na EKG nĩ ta mbica ũrĩa tũngĩhũra ndagĩtarĩ aikarĩte thĩ tuge eho na nĩ aikarĩte thĩ na ĩno kĩrĩa ĩkaga tũroraga nĩ changes irĩkũ ingĩanjia gũ stress myocardial tissue kana ngoro ĩyo na nĩkĩo iguaga rĩngĩ wahota kũigua andũ makiuga ngoro nĩ nene QRS nĩ nene wahota kũigua nyamũ ciĩtagwo ST elevation wahota kũigua nyamũ iretwo Q waves ici nĩ kuga changes icio nĩ cianjia kuonekana mũndũ wothe wagĩa na thĩna wa ngoro nĩ agĩrĩirwo nĩ proceed to another step na haha niho rĩu aya tũngĩanjia gũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ ya ngoro metagwo cardiologist nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nyamũ ĩtagwo echocardiogram na echocardiogram nĩ video ĩrĩa ĩroraga anatomy ya ngoro ĩyo ĩigana atĩa size ĩra inject thakame atĩa wona thakame yoka ngoro nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgũtha at least 50% valve cia mũndũ ciĩna thĩna tondũ no ũkorwo rĩngĩ akarwara mũrimũ wa ngoro to valves ici nĩ ireka kĩndũ twĩtaga regurgitation nĩ irarik mũndũ ũyũ rĩ especially left ventricle ya mwena ũrĩa ũgũthaga thakame system nĩ nene mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ harĩ concern nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo stress test nĩ kuga cardiac stress test nĩ kuga athiĩ ekĩrwo leads tarĩ EKG arekwo no acoke ingĩrio treadmill ndagĩka kenda neno speed ĩno nĩ progressive nĩ gũ stress stress ngoro ĩyo ũrore kana ĩna thĩna na risk factors ciake igũithio rĩu haha nĩho lifestyle etendaga itherũ exercise reduce weight pressure control sukari control ũtige thigara njohi ũtige cholesterol igũithio this is where rĩu tondũ ũngĩrwara ũmũthĩ mũrimũ wa heart attack ona ũhonoke wage gũgũcenjia ũrĩa ũrekaga mũndũ ũgũthiĩ haraihu hau mbere mũtacema ona ũngĩkĩrwo stent tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arĩa mamake monwo nĩ cardiologist matwarwo thiĩta nĩ magĩkaragwo cardiac stent rĩ kana ballooning ĩgũkĩhingũra tũmĩkiha tũu rĩ ona wekwo ũguo wage gũ-control risk factors harĩa mbere no ũgũthwo nĩ mũrimũ ũyũ rĩngĩ haya katũingĩre he mũrimũ naguo wĩrutĩte mũno wĩrehete mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndenda kũnyitithania ciũria igĩrĩ haha ũyũ akauga aretwo Winfred Kariuki akauga salimia doctors na wauliza kwa nini mtu akunywe dawa za H pylori ulimi inakaa white pia mdomo on top of the ulimi inapatalia ingine hata test ulimi haski shida ni nini na dawa ni gani akauga niulizie please na akauga hello ni mire niko mweki H pylori imenisumbua sana to an extent nikilala na feel ni kama food zinarudi nita idio siracoka na iguru please help na H pylori nĩ daimono ĩrĩkũ ĩno yokire tene twaigua amoeba rĩu nĩ H pylori bacteria ĩtagwo Helicobacter pylori nĩ identifyĩtwo nĩ andũ arĩa makoragwo na ironda cia gastric ulcer disease na duodenal ulcer disease no nĩ kũrĩ types icio cia H pylori na ti kuga atĩ hĩndĩ ciothe wathiĩ wekwo test yoneka hena H pylori
ati ni kuga no nginya wambiririo dawa icio kitio maheagwo kitio ya dawa ithatu akoragwo hena PPI na mututa proton pump inhibitor ni hari dawa ukuheo hau ya antibiotic broad spectrum na ingia kugeria itucita instant acids cia kugeria guteithiriria healing ya kironda kiu andu aitu aingi muno aria marero mena H pylori twamarora turakora mena nyamu ingi itagwo gastroduodenitis kana inflammation ya lining ya nda kana gastritis ringi to ni maranywa njohi kana makaria indo ira irritate lining ya nda indo icio igwa tukiuga processed foods na ingi cina chemicals irathi igathukia na kou koguo tikuga ati tondu kwina ndogi muno moka makanjira dimagwo hindi ngero ndi na H pylori ngaheo kiti ni ruite kiti anga maita matatu anga maita mana uguo ti wega wagirire ni guka tukurore wega tondu tikuga ati type yo ya bacteria ria winayo niyo iratuma nda yaku ituike irritated tura bica itagwo OGD kana esophageal gastroduodenoscopy na tukoya biopsy yo niwe guthiro ri horo wa H pylori ne kurora horo wa gastritis infiltration ya mucosa orore kana ina inflammatory cells ni roraga kana kwina atypical cells tas kwi mast cell carcinoma koguo tikaundu kanini gakuga ati o wathimwo werwo wina H pylori ukajia kunywa kiti wagirirwo ni ugoka tugakuona side effect imwe cia dawa icio ni discoloration yo aroiga rimwe neo ne gethiraga tondu arikia kunywa dawa icio kiti yathira ni discussion ne guthira no tutiege ni ku encourage mundu ati oigage anywa kiti maita matatu maita mana akiragwo bado na H pylori ndirathira ucio ni age ne guka thibitari ni aturore wega tondu no akorwe na murimu ungi munene gukira uguo tureciria H pylori may just be an incidental finding acoke akorwe na cancer ya nda no akorwo hena changes ingi iraukana kuria thiine tutoi ni ndona mundu haha uroria good morning Kimuri aroria kana exercise ni njega no reduce chances ya heart attack kuri mundu uranywa thigara na kä å ngä nake koria good morning Kimuri nä twari nä mwari horo wa ndogo smoke na muno muno ino ya thigara what about the normal smoke ya ngũ na thĩinĩ wa nyũmba twambe twĩre ũcio ũranyua thigara na nĩ ara exercise well nĩ ta kwĩhaka ndoro ũgĩthambagia so you're moving no ndũra move forward ũrĩa kwagĩrĩire na number one thigara ti ingredient ti minerals ikũheaga so you really don't need them so the best thing angĩkorwo nĩ take it that positive attitude ya kwanjia rĩu kuga nĩ ũkũthengera mĩrimũ ĩno ya ngoro ya cukari ya pressure ya cholesterol na mathĩna maya mangĩ mokaga rĩ tigana na thigara na ko nĩ irarema nĩ kũrĩ ndawa andũ maheagwo although the problem becomes nĩ atĩ no nginya mũndũ akorwo willing gũtiga thigara icio number two ndogo gũtirĩ njega harĩ mahũri na harĩ mwĩrĩ the reason is especially thigara ici tũraria nĩ tondũ thigara ici nĩ ikoragwo even heavy metals nĩ ikoragwo na mathĩna mangĩ maingĩ irehaga cancers na maũndũ ta maya maitũ na cũcũ na andũ arĩa marugagĩra gĩcagi especially arĩa makoragwo na ndogo-inĩ mũno rĩ nĩ makoragwo na thĩna wa kũgĩa mathĩna ma mahũri number one no akorwo mũndũ akĩanjia kũgĩa allergy iria twĩtaga chronic allergies nĩ kuga no mwĩrĩ wake ũrabaiti ndogo ici na kubaiti ndogo ici mundu akaja kugĩa gukorora mundu rĩngĩ kũhinga maniũrũ kũremwo nĩ kũhuhia ũtukũ athiĩ ũguo ekore ena asthma especially ko nĩ arĩ asthma kana mũrimũ wa kũhinga na kũhuica takanyau number 2 no athiĩ to a point wĩkore nyingĩ akĩgĩa na chronic bronchitis neno nĩ harĩa rĩu mũrimũ nĩ clear state more than 3 months na rĩu no wanjia ku affect mahũri make hiana mũnyui wa thigara no ekore na mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga COPD chronic obstructive pulmonary disease na mĩrimũ ĩngĩ twĩtaga industrial lung disease nĩ ũndũ wa gũkorwo na mathĩna maya ma mahũri rĩ na stress ĩrĩa to ngoro na mahũri nĩ inyitanĩte rĩ ekwanjia kũgĩa mĩrimũ ya pressure so ndogo ti njega in the fact that nĩcikosaga irritation ya mahũri na nĩ compromiseaga immunity ya mahũri mũndũ na mĩrimũ ta pneumonia na TB agĩkorwo nayo mũndũ nĩ akwanjia kũtorio nĩ mĩrimũ ĩyo ici cia kũhuhio ici ũrona puffs ici thigara ciĩtagwo ici vapes icio rĩ icio ingĩra mũndũ athiĩ FDA website
arore effect yacio especially in teenage. US actually na irabanira, I don't think ni majitie ko accept teenagers kana do below 21 kuhuthira nyamu icio tondu ina effects ciacio manyua muno teenagers marakoragwo na pulmonary edema, mahuri makajia kuibhura mai makana matiramenyeka niki no kurecirio ni chemical iria ihuthagirwo ri ni itumaga ringi ga cause tissue edema na mundu akarwa murimo wa mahuri to a point where ni ari FDA approved at some point no ni marari consider kutigana nayo tondu meciragia ni safe e-cigarette electronic smoking cigarettes ri cieciritio ni safe tondu itire na kindu gigwitwo ici heavy metals na the thing that actually irecirio ni tondu ni mahuthagira lipids ni mahuthagira oil they have to use something like petroleum no wethia ka plug mahuri mau aviora ici ikako ikihingana ti njega ni njuru muno. Okay, ndenda tunyitithanie igigire haha ndona mundu uretwo Peter kuma kuria Meru na kiaroria niki gituma araigua anogete muno na kuremwo ni gukira rucini kuchoka na kushindwa kuamka asubuhi na kioga akaga doc mimi nalala but nikiamka huwa nimechoka vibaya mwili yote. Ungikona mundu ragia na ise fatigability kana fatigue on exertion, dyspnea on exertion, mundu rokiro tukwa kaguru rimwe tondu ni ekoremetwo ni kuhia na kuigua nogereire itagwo paroxysmal nocturnal dyspnea, mundu rathie gukoma flat akaremwo ni kuhihia agiagutira githuri giake itagwo orthopnea, mundu raheha ati muikarite nake haha ni ona uria araheha nginya ta kuria ona agithia kihehaga na andu acio ni andu aya tungu mundu ngingo yake ni nguhi ungigia na nyamu tureta sleep apnea syndrome andu acio ni mokira manogete muno na ni ekunidi kurorwo ngoro yake ndigakorwo ndira function wega ahurwo mbica ya plain chest x-ray ni gutonia kana ngoro ni irarama eko na ECG ni cigutuonia specifically kana ngoro yo thiini ina thina either wa valves kana hihi ina mirimu to kwaragia horo wa acute myocardial infarction kana coronary artery atherosclerosis ejection fraction yayo no egocekwo na higo tondu ona yo ingikorwo ina thina still mundu no agie na fatigue ndagakorwo na elevated creatinine ini yake no egarirorwo nyamu twitaga liver function test tondu fatigue na murimo wa cukari onaguo no agie ni kurorwo tondu fatigue ni pathognomonic of very serious diseases. Ugikaigua mundu ragia na fatigue na njie kuimba maguru kana othio ni agie ni kurorwo muno mirimo ya ngoro, mirimo ya higo, mirimo ya ini, cukari, hypertension tondu no ikorwo ni weroka. The other thing ugithimo woneke nduri handu no ni uragia na fatigue again no agie ni kurora mundu cio tondu akoe na depression kana agie na kaundu psychiatric illness andu ringi makoragwo mena stress na maundu macio tukwaragia na andu matakomaga wega marakoma toro kiuraga no makorwo na fatigue muthenya uyu ungi koguo again no wega tumurore mirimu iyo. Okay, mundu taru ni ndrono mo urouga we athiete thibitari akiheagwo dawa cia gukoma na bado usingizi haikuji agutaithika ati uyu no kile tumuone tondu araheo dawa ya gukoma no tutiramenya cause ya kwaga gukoma niki no ngikona mundu uraga gukoma na ni njugire wega haha ni agie ni guskirino eko MRI kana CT scan ya brain ni kuri test twikaga cietagwo EEG electroencephalograph nigetha turore ndagakorwo either ni ara develop space whatever intracranial space occupying region mundu angikorwo ena ni ara develop psychiatric illness itaige twitaga MDP manic depressive psychosis no nginya tukorwo twi very careful nake tondu korwo araheo dawa ya toro ti undu mwe na dawa ya guthondeka murimu wa serious psychiatric illness koguo ni agie ni ku evaluate arorwo kana ara lose insight ringi ndaramenya ona ni murwaru arorwo kana develop symptoms ingi other than insomnia mundu ni arahoma mundu uyu ni araturwo ni handu mwiri ni aturwo ni githuri metastasis ya mirimu ingi angikorwo hena gacie kehithite handu tondu na cancer ni ciongererekete muno ingihutia handu thiini wa mutwe prostate cancer ingithie mutwe mundu ucio ndangikoma
even breast cancer and the others cikoragwo gũkũ nda na pancreas 9 mũndũ ũcio ikaraga ũguo na ndangĩkoma nĩkĩo igua ngiuga arorwo nginya liver functions kũmenyeke tondu hena mũrimũ no andũ aya matirĩ maraũmenya wega o maramũhe dawa ya toro but it can be pathognomonic of a very serious medical illness. Haya, no tuthiete wega ndenda tuwe SMS iria ciothe tungihota ciurio rucini ruru. Hi doctor, mimi niko na shida ya headache na nose bleeding daily asubuhi. Shida ni nini? Kiuria kia muno na ndatheka tondu he mundu uria acemanitie nake akanjira aiguire handu ati ni kuonekana dawa America andu matirereagwo ni mitwe so kandathekire ndi woiki yes so muno twambe turore kurio ni mutwe no gukorwo gwi kindu very serious na no gukorwo gwi kindu ringi benign kindu gitangiuraga mundu na muno ri indo iria benign gituma mundu ario ni mutwe ri ntugite ha maingi ringi ni mundu akore na kindu twitaga stress headaches acio ni acio ndagitari ringi matirakoma no akore ringi na tension headache, migraine headache kana ringi akona cluster headache kana ringi no mukore na sinus headache. Ino ni mithemba kurio ni mutwe ri atagiuraga mundu no ni nagging na ni annoying na ringi kaingi ni kuigua mundu ucio ringi ndarakoma. Iria twika serious ni iria twitaga secondary headaches ni no andu aringi mundu ucio na uimbo mutwe mundu ena pressure mundu ena sukari mundu ena kindu kingi kiratuma ario ni mutwe riu ino yake ni concerning tondu number 1 ni arario ni mutwe na ni aranunuha ekoya gukorwo ringi arario ni mutwe ta sinus headache akoo ni ari allergy wona nja kununuha ni tondu ringi allergy ici ni induraga mucosal lining manioro-ini mundu akanjia gukorwo ringi gwithua ko pick nose na maundu ta macio ya gukorwo ni kindu serious to ringi no akorwo ringi pressure yake iguru ni ekurio ni mutwe secondary headache na ni undu tondu manioro metumikiha tunini ni undu wa pressure yaingira ni kwanjia kununuha kiria ingimwira ni ati thie thibitari thio sekwo ideally at minimum usekwo sukari sekwo pressure ikana na ndigitari agiceke na mutwe wothe wa mundu ungikorwo ni uikarite thikũ ciganona wiki ciganona mieri iganona kana miaka iganona no nginya wikwo imaging yo ndigitari auga either ikwo CT kana ugikwo MRI urorwo atiriri kwaya gukorwo ni kindu kingi tondu if mutwe ni mwega then you start looking at other causes iria ciagirwo ni gukorwo ikimugia urio hau sokia gikinaitwa Wambo nilitumia P2 mara 2 nikapata hormonal imbalance alafu ikaisha periods ikarudi normal but najaribu kupata mtoto nimekosa naweza kunywa dawa gani ajete wengi kurera mathina maya ndwaracaria ngianywa yako Pete Wambo gwire atiriri too longs don't make it right already no amekire one wrong mistake ya kunywa P2 na P2 ni tugaga the two major side effects kana mathina maria meri most irehaga mwiri-ini ni one ni undu wa surge ya hormones ni hiaga kari burst ya pituitary na hypothalamus mundu ucio akagia na hormonal imbalance. Number 2 ni prematurely ni aruraga kana gathukia the endometrial lining nyongo-ini ya mwana na ni undu woguo mundu ucio go conceive wako kwihinya. One no nginya wone ndigitari infertility tugaga ni kugeria kugia mwana mukionana regularly mutari na protection na especially mwaka ukorwo ni uthirite angikorwo mathina mau wihori ndugethondeke thie thibitari gutire magic pill ati tungikwira thie unywe ka magic pill Z na wi sawa thie wathie thibitari ndigitari waku ni ekwanjia guceka niki kingituma ukorwo taragia mwana no ukorwo number 1 muthuri uyu ri kana male partner ri ndari na uhoti wa kuhithia nda niyo itagwo infertility male infertility niyo tika 30%. Number 2 no ukorwo we njira ciaku ni higekanite no ukorwo hormone ciaku ona the period cianjia guthie regularly ri ni ciathukire tondu mutumia cycle igiri ni ari ovarian cycle na ni ari no gitagwo uterine cycle kana ona ringi gukorwo inyue ri hena thina murona na riria kahinda kau gathirite the ovulatory window so ona ndigitari gutire dawa tugukuhe you made one mistake don't make another one ndagitari hena ciuria nyingi muno cia thina wa mugongo
Huyo akauga good morning, mimi nimekuwa na shida ya mgongo, sharp pain kwa lower back, nimekunywa painkillers imekataa kwenda. What could be the problem? Huyo akauga hai jenga, uliza daktari, mimi nimekuwa nikiumwa na waist na nikifanya family planning na receiving periods kama kawaida tu. What could be the problem? Juu hata kubend ama kubeba mtoto ni shida, inafanya hata nigande miguu. Haya, kegigone taha good morning. Please tell the doctors to explain to us what causes back pains. I've been having them, my wife is having them, we're in a lot of pain, mine to a point where I'm beginning to feel numb on my left foot. Murimu wa guturwo ni lumbar vertebrae kana haha mugongo-ini hatutaga lumbar sacral region ni wongererekete muno guku, na maundu maria common muno makosaga ni wear and tear ya ihindi riu rikoragwo hau to niro rikua urito wa mwiri ria uikarite ni. Osteoarthritis ni contributaga part nene ya gukorwo ihindi riu rigituma mundu aturwo. No ni kuri andu magia na nyamu twita prolapse of the intervertebral disc. Prolapse ya disc ni kuga disc yo ni rathi ikahaguka handu haikare hari yagirire, ni kuri magia recurrent prolapse na iruo runene muno na ruikuruka kuria maguru-ini na mundu ucio akaremwo ni guthii. Very painful and very incapacitating. Pain no yuke hau referred pain. Referred pain ni kuga no akorwo na thini wa pelvis. Akoni mutumi ogwa roigo horo family planning atumenya kana arahuthira coil intrauterine contraceptive device tondu kwendu mahuthira coil ringi ni aragia na to infection, recurrent ascending genital tract infections na ni mariagwo ni mugongo. Hagiko hena to growth hau ringi hena to fibroid kana hena ovarian cyst kana hena to mirimo tungi hau in the pelvis, no tutume aturwo ni mugongo. And especially case to oiga ne kapo iroiga ne raturwo magiuka thibitari onoko ni tuguthondeka mugongo tutiage ni concentrate muno naguo, no nginya tuma evaluate holistically. Turore kana ne infection tondu chronic pelvic inflammatory disease ungihitia ugie na mahira na haria twitaga pouch of Douglas, mundu ucio ni aturagwo muno ni mugongo. Na nikiona akiuga ni ndiraturwo na mutumia akwa ni araturwo. Koguo iyo ironania ringi no akohe na infection hau. Ni magie ni guka tumarore aiko ni muthuri ageni ne tumuskirinaga for prostate tondu murimu wa prostate ungikihitia urehe thina utume metastasis thiini wa munyiginyigi niguo ambagia gutura. Ini metastatic bone disease ni turagia mugongo na mundu akaremwo ni guthie. Tuonete andu magiuka wara ukona ringi especially amena mirimo ta multiple myeloma wa murora wahura x-ray ukona ihindi ni ithiru niri mahindi make ni marikire kuwa na matirahota gukua weight. So tikaundu kage ni gutikwo right mundu akiuga ni atuo ni munyiginyigi ni kuri andu makoragwo na babu spine kana kyphosis munyiginyigi ukehanda andu aukorwo na the normal magatenya mwitagwo loss of normal lumbar scoliosis magana scoliosis, loss of normal lumbalordosis. Andu acio ni magene guka tondu mundu akua makonia kuria ni metagwo kuwa marigiti. Aturite akuite thimiti makonia macukari nake wente yake ni hanekaga faster. Andu okugweta tukigweta smokers. Again mahinde mao matikona hinya muno ndo position yo igwa tukiuga ya nicotine na indo ingi ta cadmium heavy metals ni magia na mathina ma mahindi. Atumia murimu naona makirwara ya goita na igirita pa hypoparathyroidism ni affectaga calcium deposition thini wa mahindi. Ihindi riu ringi hitia rituike osteoporotic ni eguturu. Koguo ni wega uke tumuhure mbica ni tumekaga MRI of the lumbar spine tukarora kana hena impingement kana kuhinywo kwa nerve ile ikoragwo hau sciatic nerve. Ni ekurorwo PSA okwo ni muthuri, mutumia ni tukumweka ginya parathyroid na icio thyroid function tests nigetha tumenye na kone routine pelvic ultrasonography na urinalysis na maundu ta macio ni tukuhota kumenya mundu ni infection ye nayo
kana ihĩndĩ rĩrĩ nĩ metastasis kana nĩ impingement of the nerve by a recurrent prolapse of the disc. No nĩ tũkwĩra andũ aitũ marore diet mũno tondũ we also have dietary loss of calcium and uguo tũkwaragia haha thimiti wa mahĩndĩ nĩ ũthiĩte thĩ mũno tondũ tũrarĩa irio ciĩna cukari mũingĩ no itirĩ calcium. Tondũ twera andũ marĩo mena nĩ mararega. Se mũndũ wenda gũcemania nacio. Yes. Tendo kũrĩa nyamũ ĩrakũrora. Tereke ngorio ũrĩa hau haha tondũ nĩ tũigua kĩũria gĩkĩ mũno. Hi, since period zangu ziishe this month nimekuwa nikiumwa na mgongo and this is the 5th day. No kaigua atumia aingĩ mauga nĩ maraturwo nĩ mũgongo. Diagnosis iria maheagwo na prognosis na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ukaiguĩrwo nĩ maũndũ fulani atareka nĩkĩo mũgongo wake ũraturwo. Low back pain na rĩngĩ no kono yo low back pain. Dysmenorrhea nĩ kũrĩa andũ maturagwo mũno hĩndĩ ya periods kana hĩndĩ igũka ikĩanjia kwenda gũka nĩ maturagwo mũno na nĩ common mũno andũ aya anini. Na no akorwo ena thĩna rĩngĩ tugaga ta endometriosis ĩkorwo hena handũ hakũrĩire kĩndũ kĩrĩa behave ta lining ya uterus na no ĩkũrĩre thĩinĩ wa ovary, no ĩkorwo ĩkũrĩire fallopian tube-inĩ, no ĩkorwo ĩkũrĩire haha mũkonyo-inĩ kana handũ hothe kũu nda na andũ acio nĩ maturagwo mũno mangĩhĩtia hĩndĩ ya maragĩa na period acio makona endometriosis. No akorwo na nyamũ ĩtagwo adenomyosis akorwo hihi lining ĩno yake tũrũga ya uterus nĩ ĩratonya na kũrĩa thĩinĩ wa muscles cia uterus. Rĩu hĩndĩ ya period nĩ egũturwo mũno. Angĩhĩtia akorwo ena chronic pelvic inflammatory disease ena PID infection nĩ maturagwo mũno hĩndĩ ya period. Mũndũ wĩna intrauterine contraceptive device ĩteo tugaga copper T. Again hĩndĩ ya period nĩ ciokaga nyingaingĩ makĩria na no aturwo mũno. The other thing no akorwo na infection njĩra ĩno ĩngĩ ya mathugumo, no akorwo na cystitis, ascending urethral or whatever urinary tract infections. E. coli ni very common. Again no aturwo mũno. Koguo agire nĩ gũka kesi angĩkwa na tũngũrũ tũu tũkugaga ta fibroid na cyst. Again no imũturie. Koguo nĩ agire nĩ gũka echo routine pelvic ultrasonography high resolution ĩrore maũndũ macio, x-ray of the rubber spine, MRI, nigetha tũkorwo twĩna idea, CT scan of the pelvis hatigakorwo ona thikũ ici nĩ tũrona andũ yanga makĩdevelop cancer na kone cervical cancer na makanjia kũrĩagwo nĩ mahĩndĩ nginya na endometrial cancer. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno hau na the only way no kile tũmwĩke thara medical check up. Okay. All right. Ndenda twĩkĩrie no na rũo ndagĩtarĩ kĩũria gĩkĩ mũno nĩ tũrakĩigua kũrĩa Kera. Hi doc, I'm 52 years. My period stopped in January until now. Not using any family planning. Can I fall pregnant? I'm afraid. Nima, nitũrakĩigua na kĩũria kĩega na nyambe njĩre andũ aitũ atĩ yes, no ũgĩenda ũtekuona kahinda gaku ka mweri. We even go back. Mũkairĩtu ga teenage no kagehendaga period ciakwa itohĩtie tondũ itokĩte tondũ ovarian cycle kaingĩ nĩyo yanjagia na so one of the reasons ĩtũmaga wone mũndũ akĩremwo nĩ kuona kahinda ka mweri rĩ tugaga nĩyo ĩtagwo amenorrhea rĩ nĩ kũgorwo mũndũ ũcio already ena nda na ndaramenya unless ukorwo rĩngĩ nĩ ũkinyĩte menopause na menopause nĩ kuga hormones nĩ ithirĩte na nĩ ũninĩte mwaka ũtarĩ wagĩa period around 45 to about 55 years of age mũtumia ũcio ũtakinyĩte hau no agĩe na ũgwati wa kuoha nda na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ especially ambe thime kana hihi already akĩrĩ na nda na number 2 okorwo ndarĩ na nda ambe practice family planning either ta IUD condoms kana rĩngĩ na oral contraceptives goda ina mĩrimũ ya pressure na mĩrimũ ĩngĩ then after hormones ciake kinya menopause rĩ no atige no akorwo ena ũgwati wa kuoha nda na kaingĩ ũngĩkamatuĩria the perimenopausal region ĩno ya mũtumia rĩngĩ angĩgakinya kũgĩtuĩka menopause anjagia hormones icio nĩ ta ndege ĩkĩgwa thia kahora gathia geciria ukaigua rĩngĩ njĩrĩga mĩeri 6 nyingĩ nĩ ndagĩa kahinda gakwa na idea rĩngĩ no gokeke very heavy so no head na please ĩndĩ no nĩguo agĩrwo nĩ korwo careful na TP2
kuhuthira haha giro no kwa kuhuthira kindu regularly na marie na nurse wake kana gaino kana ndagitari wake on the proper family planning na kanini muno tondu mwene Dr. Gigia ni atheragia view no afterwards ndakondeciria kindu kingi ndirona kiratuma andu aingi anini magie na thina wa mugongo ni guikara thi addiction area nene twinayo a human nature addiction ni guikara thi na most young people over 50% ya mathina ma mugongo ni gutinda ikarite thi na the problem is warugama the paraspinal muscles ni engageaga ikaruta pressure off munyiginyigi waikara thi nikigwa mundu aikara thi ukaigwa mikiheo ni relaxaga niguo gaiko munyiginyigi niguo nyitite mugongo ucio so agomo ni araikara thi. The first thing is waikara every 30 minutes rugama walk around wayaga thimu walk around ukorwo kiario we active na guikara ukinogoraga but very clearly and very nicely done na ndagitari. Okay, ngatho nyingi muno inyuothe murathi nambe na gututumira SMS yanyu kindu 500 me kindu tukuhota kugeria guthoma o iria ciothe tungihota reke tuikirie tucoke kaida gatari kunene. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani koko mia kwale. Come back. Mike. Nicha wese kulungana na maisha makwa makuki zekani. Waiki Indonesia. Waiki Indonesia. Beta na kuwende hapo. Hapo ndiye kuvizuia. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deed wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shiringi 120 ukabuku na shiringi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens hari tuina special offer ya shiringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamuna title deed na noto sherero ilo Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. kumenya muno horo wa safety ya mwana wako na ndia ndirageri uria uthingirota kidu kirathumbura muno ni ati Leah is expecting but she's missing, and to make the matters worse kiuria muthuru wake ndirionekana ndurenda pesa wiciragia mbeca ni kihonia kia mathina mothe turanirwo kiungano-inĩ kĩa arĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiben o warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiben nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300.
utigane na ndego wewe uratuthukiria maica nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thenema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwanako imamu wanyu na wamũtiga kũu o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ wendo ngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Asante sana gatho nyingi muno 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 nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ciũria iria ciĩkuo nĩ nyingĩ muno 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 ndagĩtarĩ nĩ ndona mũndũ ũroria haha ngũcia harĩa tũgereire ũhoro ũcio wa periods aretwo Beatrice hi ni Beatrice nimekosa periods zangu for 10 months shida inaweza kuwa ni nini? Amenorrhea uguo nĩ kuga nĩ agĩte kwĩ andũ makorwo na primary no ndona tarĩ secondary amenorrhea nĩ kuga mũndũ ũtarĩ ona kahinda kuma mwana na ingĩkorwo primary na nĩ akinyĩtie mĩaka ĩrĩa tuga nĩ akinyĩtie puberty na agĩ no gũkorwo akĩona kahinda ka mweri routine no gatiroka secondary amenorrhea no ĩkoswo nĩ maũndũ mamwe ũraigua tũkiuga hangĩkorwo nĩ ahũthĩrĩte contraceptives ta depo injection depo provera na icio rĩu tũkũgwetaga emergency contraceptives rĩmwe kahinda nĩ koraga kana korwo ĩkĩrĩtwo nyamũ ĩrĩa ĩkĩragwo haha guoko-inĩ no plant kwĩ andũ mekĩrwo no plant kahinda koraga koguo no akorwo na amenorrhea for 10 years. Amenorrhea no ĩkoswo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩthiĩ affect ciĩga iria ikoragwo produce regulatory ya hormones pituitary anterior pituitary nĩ produceaga nyamũ twĩtaga TSH na produceaga FSH follicle stimulating hormone na LH luteinizing hormones. Kũngĩgĩa na thĩna ta wa mũrimũ ũgũthiĩ affect kĩĩga kĩu mũndũ nĩ anjagia kũgĩa na mathĩna macio ma amenorrhea. Mĩrimũ debilitating ta tuberculosis nĩ tuonaga andũ makĩdevelop mathĩna macio ĩngĩkorwo nĩ ĩra affect nĩ tuonaga TB nginya ya ovaries ũkona nĩ ĩra interfere na performing ya organs icio ningĩ mũndũ akagĩa na amenorrhea. Mũndũ wĩna amenorrhea nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũgeti history yake wega ndagakorwo anakorwo na history ya kũruci ciana rĩngĩ anakorwo na abortion rĩngĩ nĩ ĩkĩtwo curettage na maũndũ ta macio tondũ agĩni nĩ kũrĩ andũ magĩa amenorrhea nĩ ũndũ wa synechia kana collapse uterus line yayo ĩgatuĩka ĩkagĩa na fibrosis na ĩkehinga uterine synechia. PPH angĩhĩtia korwo nĩ agĩte na severe postpartum hemorrhage no agĩe na nyamũ twĩtaga Asherman syndrome na nĩ interfereaga na mũndũ ũcio no agĩe na amenorrhea ũguo nĩ kuga no age kahinda gake ka mweri ũguo nĩ kũnidi gũka acekwo maũndũ macio mothe nĩgetha tũmenye which one nĩ ĩrĩkũ ĩra contribute ũndũ ũrĩa mũnene no andũ aingĩ atuonaga nĩ hormonal issues hormonal issues nĩcio ikoragwo ikĩrehe thĩna ũcio wa amenorrhea na gũkorwo rĩngĩ nĩ arahũthĩra contraceptives icio twagweta ina hormones nĩ idirĩagi gũcoka kwa periods ona mũndũ atiga mũndũ thecetwo cindano ya depo ona angĩtiga nĩ idirĩaga mũndũ wĩna no plant no arutwo na ikare kahinda no nĩ cokaga ĩgacoka tondũ nĩ biological clock ĩyo yake ya hormones regulatory mechanism ĩkoragwo slow ĩgacoka ĩgokĩra. Tũgĩthiĩ na mbere ndagĩtarĩ mũrimũ wa TB nĩ ũcokete mũno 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 na ciũria iria tũrona nĩ nyingĩ mũno gwĩciragia ũyũ nĩ mũndũ ũmwe ũrĩtie kĩũria gĩkĩ no ndarora ndona nĩ andũ erĩ matiganĩte akauga atĩrĩrĩ niko TB positive na shikwa na muscle pulls na mbona kitu yangu hayamki gwĩciria kĩga gĩake kĩa ũndũrũme akauga then
uyu nginake akauga atiriri good morning Kimuri, niko na TB na nikikunywa dawa ninaumwa na muscles, what could be the problem? Very good questions. Tobe twajia no cio wa mbere gukorwo kiga giake gitirarugama na no tugicombine hamwe na ya muscles tuge atiriri nima oguo wauga murimu wa TB ni murimu wongererekete muno na ndireciria part of it in my own thinking ni gukorwo covid ni rokire irathukia programs iria andu mararumagirira na number 2 covid no ego suppress mahuri mau. Number 3 rege overcrowding ni gukorwo na gukorwo rege andu itu ni majetie njohi muno ni ma engage na mitugo rwa the immunity. TB bacteria ya TB kiria ikaga ni ati no igire mahuri tondu ikingiragira through mahuri. Number 1 yaingira mahuri no ithie mwiri we capsule wikare hau na murimu ucio mundu akue ena bacteria no ndari na murimu tondu immunity yake yari intact. Wona ya immunity itagirira ka opportunity hari immunity ya mundu ikajia guthie thi yathie thi TB no igire mahuri-ini tuta pulmonary TB no iria twitaga miliary kana extra pulmonary TB iria ati yauma mahuri-ini ni undu wa blood stream gutiri handu itangithie otiga njuire na igego na rwara gutiri handu itangithie. Riu mundu agia TB especially pulmonary TB ni cianjagia gukorwo ni ira affect ringi uria mahuri maroya riera na ringi mundu ajio dawa gutiri itari side effects. Side effects cia no igwe ringi mundu akiwa ni anogerera ni araira ngoro ni araigia na muscle pull na ningi ni arajia kuigua kuganda peripheral neuropathy no icio ikoragwo cie short lived no ni twiraga andu ndugatige dawa icio ni undu wa side effects ta icio. Ni wagirirwo ni gukorwo agithie kuri oyaga dawa na cia TB ko cie bure gwa thirikari tucokerie thirikari ngatho athie arie na ndigitari wake amenye uria kudiru na effects ici hari ici kira tungiuga hydration ni undu wa uteithiria higo ithambie dawa ici kunywa mai ni undu mwega. Number 2 ni agirirwo ni gukorwo ni mundu very active reduce physical activities kahinda kau no marethi ya 6 to about 10 months kahinda kau dawa icio ikinyuo na kuogia na hinya wa udurumeri mwiri uriraga on all senses so mwiri ugikorwo we under stress tondu physiological stress ya dawa ici na murimu uyo ihori mundu ni akoremwo ni kugia na kuonana kimwiri. These are transient ni anyue dawa na the good thing about murimu wa TB unginywa dawa wega no rikie dawa ria ndigitari akwandikire murimu ucio ni uthiraga no ndukende gutiga dawa tondu ngigia ri kwanjia kugia MRDT multi drug resistant TB kana extreme drug TB no ito mundu ni atigire kunywa dawa ni aregire kurumira programs yake murimu ucio we hinya na we goro guthondeka. Tugethi na mbere uyo akauga hi Mike na ndagitari Jim mimi nakuanga na shida ya DVT gusene deep vein thrombosis kwa miguu. Sasa sahi niko na vidonda na inatoa uzaha, naweza saidikaje juu iko pia na maumivu sana? Ironda icio ndĩreciria rũgĩa nacio nĩ twĩtaga venous ulcers. Venous ulcers nĩ kĩronda kĩa mũkiha tondũ mũkiha ũyũ wake nĩ insufficient ena nyamũ ĩtagwo venous insufficiency tondũ andũ aitũ aingĩ arĩa magĩa na DVT kũgũrũ nĩ gũturaga mũno na gũkaimba na gũgatunĩha na ndangĩikara mũciĩ tondũ kũgũrũ kũu gũtikoragwo circulation ya thakame ĩ njega ona no gũcenjie rangi kuirĩrĩre kana gũthiĩ ũguo kũruci function kana kũgĩa na ka green gũtuĩke nĩ gũgwĩkwo operation. No kĩronda gĩkĩ mũno tuonaga andũ makĩgĩa kũrĩa magũrũ-inĩ kĩhaha igũrũ-inĩ ngothi-inĩ na gĩkoragwo gĩkĩronda kĩu kĩa mĩkiha ya venous vein nĩ iria icokagia thakame na gũkũ gĩthiaga gĩgakorwo tondũ ndĩrahota gũcokia ũrĩa kwagĩrĩire insufficiency ĩyo ĩthiaga ĩgakose edema swelling na ĩka-interfere na nourishment ya ngothi hau na nĩ ũndũ ngothi kũgũrũ nĩkuo gũkuhĩrĩirie thĩ koguo nĩ kũrĩ constant irritation na rĩngĩ kũhutangio ũguo nĩ tũindo tũngĩkosi tũronda na bacteria ingĩ cikoragwo gũkũ tĩri-inĩ twĩtaga Staphylococcus aureus hakorwo na risk nene mũno yake kũdevelop kĩronda kĩu kĩhanaga tarĩ kĩa ndĩra kĩruo mũno
na githia githeremete ha mwena wa na thiini wa kuguru haria rugongo hanini wa thungwa koguo ni agire ni guka nigetha tumurore no tumunyitithania na andu ametagwo vascular surgeons nigetha arorwo kana mikiheo yake no iko operation tumenye ni atia so mikihe no ni turikaga ni atia gwikikaga na niguo ndigakinye hau ha gutuika ni aturika ni atia giro no gwika ni kwa andu bakona varicose veins ona tumia mohete ndani ona makiba kuria mikiha ya maguru varicose vein niyo ingihitie temwo ni kindu kana hutwo ni kindu ni yuraga muno tondu nayo ni insufficiency tondu ndurata gucokia thakame na ruwa na guku ni iracokia no valve iria i hau ri ni ta incompetent na nikio maimbaga maguru meri ukonaga mawandu acio ni maimbitio na mundu ohete nda no ino tureta venous ulcer igia ni undu apart from insufficiency hena nourishment wagi wa oxygen supply ni thiaga thi idima iho inflammatory cells iciho hena changes ciraoka thini wa haha kwina capillaries kana ngothi-ini ikaga gu supply wega ngothi iyo nourishment koguo ni gukwekuaga iria na ischemia igathi uguo ikanjia gucenjia rangi kaira na hangeti hage na bacteria secondary bacteria infection icio ndiragweta Staphylococcus aureus mundu ucio aendagia apu na kironda kinene muno na githia githeremete tari kuhia ahite na ikoragwo muno haha kuguru mwena wa thiini rugongo wa thungwa hau niho haha thungwa-ini hau rugongo kironda kiu niho gikoragwo koguo no kirionwo ni tumunyitithania na andu acio metagwo vascular surgeons nigetha kumenyeka kuu na kurorwo ni masurgeon kuoneka ni grafting igwikwo ni ciikagwo graft ndana gutumira mundu arutagira wira ena problem ino ya DVT na akinyete handu nginya riu agakinya handu nginya mutingeikara rumwe mwe tondu ironda ici ni kinyete handu ikanjia nginya gukinunga dina process yake nayo yahanaga atia na maundu macio kiuria kia muno no ndagitari auga nima no mari indo ici irizotaga tondu thakame ndiracoka bo circulation ithatu mwiri-ini ria tugaga ni kuri ria rehaga thakame arterio ni kuri ria cokagio veins na ni kuri lymphatic system so kiria kirehaga thina especially hari ironda ici ri hari DVT ri ni gukorwo deep thrombosis ni clot igiaga kahinga mukiho ria uracokia thakame ni ta sewage igite na clot sewage ni backaga up ni undu woguo sewage ni kiria thakame yaje ko back off ni tissue ni expandaga tissue ya thin kironda kiu gikoneka treatment especially deep thrombosis ni fatal ni nyamu ingiuraga mundu very easy ingiaga ku diagnose on time. The rule of thumb ni ati ungigia DVT wage kunywa dawa cia gutwekia thakame 99.9% ni gukuraga. Unginywa dawa 99.9% ni ukuhona is the flip side of the coin. Now kiria andu aguo ndagitari iga yes no nginya ma connect na ndagitari wa vascular surgeon no specific patient kiria twekire one ni kwamba guthondeka kiria clot ici na kuensure thakame yake ni yathinwo ni hari dawa itagwo warfarin recently ni hari dawa itagwo zeroto iria ciukite cia gutwekia thakame number 2 mundu ni athomithagia horo wa wound care gucoka mai-ini kuiga kuguru kuu elevated na stock compression ni aheagwo na mundu kiria agirirwo ni gwika especially ni ati aikara thi maguru make magaikara me elevated niguo teithiririe mwiri gucokia mai mau niguo gukorwo gwikoria na ingirema those conservative measures icio cia gugikoria kunywa dawa kuoha kuguru na ku compress ri riu niguo athiaga agekwo grafting mundu rauga niko na dalili zote za heart attack naomba usaidizi enda hospitali iliyo karibu uthie wonwo ni ndigitari rule out risk factors na mostly wekwo EKG cardiogram na kiria no ikaga ni ati niho haria wiwa mundu akwira ni ndirathire ndekirwo mawaya nginya ndirohwo maguru tondu kiria ikaga leads cia ngoro-ini na leads cia lymph na ni kurora ngoro iyo on 360 degrees kana nima tondu it's a medical emergency ino ti haria ugathie rucio
go there and there thibitari ĩ hakuhĩ heurwo ECG citakwo risk factors na nĩ harĩ thakame ĩcekagwo ĩtagwo troponin na troponin nĩ thakame yũkaga nĩ ũndũ yambatagĩra tondũ nĩ wa injure the myocardial tissues na ĩkagwo serial troponin levels angĩkorwo mũndũ ECG na nĩ stable agacekwo after 8 years na sorry 8 hours na agacoka agacekwo rũciinĩ aroka nĩra map kanĩra cenjia so nĩ athi thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ndagecirie athiĩ thibitarĩ nĩguo athiĩ acekwo na agĩkwo proper medical check up. Okay, ndenda kunyitithia nigire haha ndagĩtarĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Ũyũ akauga hello Inoro, my name is Lynn. Sometimes nashindwa kupumua usiku, what could be the cause? Ũngĩ nake akauga hi Mike, mbona napumua kama ndovu usiku na mchana niko sawa, nikienda hospitali naambiwa niko sawa. Ati utukwara hihia tajogu. Wacio nĩ ũtũkugĩte sleep apnea syndrome. Rũrĩmĩ nĩ rũritũhaga tondũ nĩ macoci nĩ irelaxaga wacũnga rũkagwa rũgacoka na harĩa airway-inĩ akajia kũgĩa na grunting respiration. Rĩu akĩhihia ũguo nĩ kũng'orota arang'orota. Andũ arĩa makoragwo na short neck nĩ makoragwo na thĩna, ngingo nguhĩ nĩ ikoragwo na thĩna mũno kwanja andũ atungu nĩ maremagwo nĩ kũhihia wega ũtukũ. Koguo nĩ kũmenya wega kana ngingo yake nĩ aramĩtira wega na piro nĩgetha tondũ nathia ahũrwo mbica na ronda rĩonekaga mũrimũ no nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ rwake kũgwa na harĩa thutha aragĩa na nyamũ ĩyo tũreta sleep apnea syndrome. Gũgĩkorwo na family history ya chronic obstructive pulmonary diseases ta asthma, bronchitis, akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũnyuaga thigara ũguo tũkugĩte heavy smokers nagĩa nĩ gũka nĩgetha tũmũhũre mbica ya gĩthũri tuone aikora hũthĩra mwaki wa ngũrĩ na pneumoconiosis ĩyo tũkũgwetaga industrial lung disease no nĩgetha tũmenye kana hena ũndũ tũngĩmũteithia. Ũhoro wa ngoro nĩ twawaria mũno koguo hena maũndũ maingĩ mũno magĩkorwo magĩthiĩ na mbere koguo andũ aya erĩ magĩe nĩ gũka tũmahũre mbica tuone. Okay, mũndũ ũtaranyua ndawa ciake cia TB tũkĩrĩkia no nyende mũnjĩre tondũ weko ũrũ kũrĩa marangwa wĩ thibitarĩ ya thirikari hai Kĩmũrĩ Njenga na njũrĩria ndagĩtarĩ mũndũ angĩrega kunyua ndawa cia TB na nĩ mũhe ndawa icio ikinya rĩrĩa oyagĩrwo nĩ rĩrĩkũ? Tondũ mũndũ ũcio nĩ developaga MDR, multi drug resistant whatever tuberculosis kana XDR, extreme drug resistant tuberculosis akorwo ndawa igĩrĩ kana ithatũ iria tũheaga andũ cia TB itirarespond na gũthondeka mũndũ ũcio kwĩ goro mũno it's over 3 million a dose ya mũndũ wĩna resistance. Na nĩkĩrwo na thirikari itũ ona kũrĩa Murang'a County ĩkĩrecruit community health volunteers tondũ acio nĩo tũmetaga ambassador itũ a cough ambassador na ambassador itũ a community a kũrora andũ arĩa mangĩkorwo kũrĩa marakorora more than 2 weeks tũgathiĩ tũkamaceka nyamũ ĩtagwo gene expert nĩ thikũ ici nĩo tũhũthĩraga na ihenya ona ũtuĩka angĩkorwo gĩkorora kĩu kĩna thakame nĩ tũmekaga nyamũ ĩtagwo alcohol acid fast bacilli test kana culture ya TB cells. Koguo mũndũ ũyũ tũmũtũmaga akanyitithanio na social support group, community health volunteers, tukahũthĩra afisa itũ public health, tuka-invoke public health act angĩkorwo nĩ kũrega ararega kũnyua ndawa ona nĩ igagwo handũ nĩgetha amonitwo ekwo nyamũ ĩtagwo DOTS, directly observed treatment short course therapy for tuberculosis kũringana na World Health Organization recommendation. Na ko family yao nĩ andũ maikara karumu kamwe toguo na andũ ingĩ tao nĩ maikaraga nyũmba cia apartment kũndũ kwa overcrowding tũgeka screening nĩ ũndũ wa kweheria intra-household spread of pulmonary tuberculosis. Koguo nĩ kuona nĩ tũrameka screening aggressive at the community level ya ni part of universal health care, primary health care, Kang'ata care. Yes. Asante. Ũkĩrĩkia Kĩmere kwa heri na harĩa mangĩ gũkora. Thank you mwĩroreri no ũke Maragwa room number 22 Murang'a County nĩ thibitarĩ wa thirikari na nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ mumaga mĩena yothe ya bũrũri mũgoka kũrĩa Murang'a mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Asante. Ngatho nyingĩ mũno ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria ukiuga kwa heri na ũrĩ harĩa Kahigo. Niĩ ndĩrĩ harĩa Kahigo St Peter and Ann Medical Center wahĩtũka rwakororete ndenderũ na ndũngĩenda gũtwarĩria namba itũ nĩ ĩkoragwo 0722 150 620. Kiugo gĩakwa kĩa mũico especially harĩ andũ aitũ especially aciari thukuru cia mid-term. Njenga gũtirĩ kĩndũ kĩũgwati-inĩ ta ciana citũ. Nĩ tũronio watho ũrahetũkirio, drugs nĩ ciongererekete,
biacara cia ciana ciongererekete ni harä kä hinda gä kä kä arent kä rä a ingätara karä ngä å ria aciari tondä kä rä å mwe nä atä nä twä hinge mä hang'o ä rä a twä kaga to spend ciana citå time these 4 days gå cierethera gå citara na gå cionia nä tå ra understand mathä na mao njega recruitment ä rä a njå ru nä ya mwana teenage no ngirora history kari bururi wa US niguo tureinaga ciana guthie military battlefield man tondu hindi yo brain cio itigimarite na addiction level ni koragwo na decision making ni koragwo impaired tondu hakiri te temporal frontal lobe itigimarite ni twaririe ciana citu ciina mogwati ni tucithikiririe na especially go itira perform wega na thukuru nacio cietikire go coordinate na aciari tondu kwina ogwati munene muno asanti ni ngatho nyingi muno ndagitari asanti sana watuikania ngongo icio ciothe na mbura iyo woka tukorwo twi hamwe ruciri rwa muthi ngatho nyingi muno we do not take that for granted asanti sana ndagitari Kenneth tucokagia ngatho o muthenya ni undu wa gukorwo ati ndimuroya kanya gaka gukorwo tukiaraniria kuringana na ciuria iria ndona haha twina ciuria nginagia na riu ciuria 663 na no irathie na mbere na kuingira ni tugukorwo tugiteretangaga tugoka tugacokia ciuria tondu ciuria iria ndona haha ni nyingi muno ringi ni turithia tukoya ta riu ni ndona haha ciuria cia kindu gigwitwo periods ukona haha ta yu rauga my daughter is 16 years old she has not received her periods yet uyu ginake akauga my daughter is 34 years old mothers ona mundu agikinya miaka igana no mwana wake akauga my daughter is 34 years old and she's having some very painful periods what could be done na ruo muno horo wa uyu 16 bado ndari arona kaida gake ka mweri ungi naka uyu miaka 34 na kaida gake ka mweri ni karakoroke na ruo muno niguo ndagitari ne kugwetete uhoro wa primary amenorrhea wa 16 year old arathie kirathi kiu na ingira murwaru wa mwana wa miaka 16 utari uragia period tiga ihenya ni egukinya kaingi nyamu iciranaga family-ini ono gitwiria ringi kwa ithe kana kwa nyina ni mandireaga agitwika concerned so much no akihure ultrasound anatomically akirorekana mwana esawa nothing much needs to be done mwana ucio ni health time after 20 years riu no akorwa agitwika concerned so hormones ciake ringi ciithi na ndagikona ringi na guko ovary ciake itira produce uria kwagirire mundu wa 34 wina thina wa periods I'm glad ni agite no ni iroka irregularly kiria kiragia atumia itu those age onaruga sina ruo muno aruga she has to take very strong painkillers igioya tumitaga PMS pre or post menopausal syndrome igioya 3 things that needs to be checked one infections aikororige na infection tairia turetaga pelvic inflammatory disease ne ciagirwo ni kororwo two hormonal problems no ikorwo hormones ciake ciina thina number 3 ndagitari ni ariri horo wa murimu itagwo endometriosis rigi tissues ciake igakorwo cienja wa ovary na hari iri ni respondaga kuri hormones just like the endometrial lining ni athione ucio especially athione ndagitari asekwo mathugumo asekwo nda pregnancy asekwo high vaginal swab ekwo pelvic echo pap smear neko pelvic ultrasound nego korwa agete na decision na at most igirehe thina hormonal profile na muno aririe horo wa mirire tondu atumia itu especially gikuyu-ini ya miakeo mararia junk food ni giko ni takataka indo ugakoraga ni irio process ni chips araria ni misha darari irio kumuteithia na kiria ria ni giko affect hormones na nituka wikino ngi guka ngucia nitukariria irio iria turaria drama kire muno kuona ati ginya kindu gigwitwo mayonnaise kina sukari ati kindu gitekiritwo sukari ukarigwa tiriri wito kwega ndiko katukinyirie hau ni ngatho nyingi muno inyuothe mwako mugitwandikira ndona mundu aroga muru wa maitu edirwo ati ngoro yake imwe na worio
on the right nä tå gacokia tondå nä ndona mwena å rä a å ngä nyararie gwä two Kate nä arä tie gå kinya nä guo atå tware matå ra-inä må tindie thayå må ngä ra å rä magå kumia nake Jehova Ngai amå rathime. Kate nä we wä kuo. Ngatho cia mwanya Mike nĩ ũndũ wa nderetio yanyu na mwena ũyũ mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ma thaa ithano na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa bamĩrĩ ya mwanake ũmwe ũrĩa ũroragirwo nĩ maabitha a DCI mwena ũcio wa Murang'a agĩkwĩrwo kũnyitanĩra na angĩ kũiya sacco-inĩ ya Unitas ĩrenda kĩhoto. Joseph Kamau nĩ ũmwe wa ekwĩrwo erĩ arĩa moragirwo nĩ maabitha a borithi na mbica ciao igĩcoka gũtambio nenda-inĩ nĩ maabitha amwe a rũhonge rwa DCI. Na rĩu baba wa Kamau Francis Kang'ethe arauga borithi maikirie Kamau ngono na magĩcoka kũmũraga ona atahingũrĩirwo thitango. Riboti cia arigitari ironania atĩ Kamau ahũrirwo rithathi 9. Na hii maneno tulisikia Jumapili jioni, tukasikia ameshikwa tena, baadaye tukasikia ati ameuliwa. Sasa tukashindwa ni hiyo maneno ilikuja namna gani. We have those measures that if are adequately implemented, then we can see a deterrence of police brutality, police killing, state brutality. Kuma mwena ũcio wa Murang'a tũrore kũrĩa mwena wa Malindi kũrĩa raia ũmwe ũĩkaine ta Simon Enawete nĩ aingatĩtwo nĩ mũtumia wake ũrĩa nĩ Mũkenya kuma mũciĩ wa mwena wa Malindi. Simon na mũriũ wake maraingatirwo nĩ mũtumia wake kuma mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa nĩ mũthemba wa cottage na ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ. Simon agĩteta na kuga atĩ atũire atũmagĩra mũtumia wake mbia o hamwe na kũmũhe iheo cia birthday ũndũ ũmwe na kũmũrĩra tigiti cia ndege cia kuma kwa mwena wa Denmark agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ. No thutha wa maya mothe Simon aracokire arakora mũtumia wake nĩ agarũrire taitũ na aramũingata. My name is Simon Bescher. I am a 48-year-old Danish citizen. I met Vivian Nasimio Wamalwa in Denmark in 2019, where she was still married to her previous Danish husband. We married in Denmark in 2020, but due to her difficulties obtaining a residence permit in Denmark, we decided to relocate to Kenya, initially to Nairobi, in May 2021. Throughout our relationship, I've been funding every single aspect of our life, including the entire move back to Kenya. Everything from holidays to our daily necessities has come out of my pocket. I've even funded several of her trips to Kenya while we lived together in Denmark, as well as holidays and birthday presents for her daughter. During a holiday in Malindi, we found a beach cottage for sale, which I purchased with my first investment in Kenya with money sourced from my property in Denmark. She misled me into including her name on the sale agreement, claiming that I was not allowed to own property in Kenya as a foreigner. Kuu mwena wa Malindi, President wa Italy Sergio Mattarella ni acerete na kurugoria weru ceceni ya kuratha maundu ma riera o hamwe na macini iria cionanagia njata mwena wa Malindi. Mattarella aramagaritio ni CS wa ugitiri wa mihaka Eden Duale na Governor wa Kilifi Gideon Mungalo. Thirikari ya Italy ikiranira kuriukia ceceni ino unyitarĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kilifi niguo kugacirithia urathi wa riera na maundu ma guthoma mweri wa njata mwena ucio. Ceceni ino yahingũrirwo mwaka wa 1972 no ikiaga kuruta wira na igitiganirio, no riu kuri na mwihoko kuri aikari a Kilifi na bururi amu ni kwambiriria kuruta wira. The Malindi Space Center holds a special place in our diplomatic and strategic relations and is a strong bond that ties us together. As Kenya, we would like to leverage on the presence of this facility in our country and the good relation we enjoy to truly build a capacity and realize our aspiration as a developing and emerging space, fairing our nation through a win-win partnership. This test station has been here for long, but very little has been done, I must say. From 1972 when this station started, there have been many promises. I've been a mayor of this place, I've been a member of parliament, I've engaged this
defense minister today when he was majority leader in parliament on this project. And I feel I don't look like I just want to complain. I've seen the most investors we have here are from your country. There are several reasons why the Space Center is so important. First of all, because it testifies to the friendship between Kenya and Italy. It testifies to the strong collaboration between our countries. Na hau mwiroreri niho tukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri no ndugathi haraya amu mohoro maya na mangi maingi maria andikitwo mohoro marahaririria nigukorwo ngikurehera na njira ndikiru mohoro-ini maitu ma thaa 7 koguo tucemanie ciehanda Inoro miaraho ni njitao Kate Muthoni.